ora maiguru ma maguta. Education is again looking up. Effective midday today, we have advised our members to stay away from their workplaces until when salaries will be paid. Ndikite marwa makuri zai maria jete speaker receive nigetha mathome bunge na nikiheanite ultimatum ya 1 month mego to effective from the 1st November nigetha ko ndagia na kahinda ka kwariria andu akwa giturai ndimerendera matiga mahana atia. Bei ya mafuta Kenya is the highest in the region. Hata mafuta ya Uganda ile inapitia Kenya, poti ya Kenya. Watu wa Uganda wanunua mafuta bei ya chini kuliko Kenya. Amukira ngethi ciakwa ni mathaa mega ndirakunyita ugeni methaini itu ya mohoro kumenyithia maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa imwe. Fidelis Wang'ang'a. Ruhonge rwa githomo bururi-ini ni ruthingithite kumana na mathina ma mahinda kwa mahinda mugomo wa arutani a ma-university na mathukuru mangi ma githomo kiiguru ariguo wa ica ikuhi. Indi mutongoria wa bururi William Ruto akinyereirie kuga thirikari yake ni hotete kugacirithia ona nginyagia gucokia riri ruhonge-ini ruru. Ekwaragia hindi igongona riguthaganitio ni atongoria kidini ta uria Jathani Kamau aratariria. Na riboti yo ni ya mwandiki witu Sam Njuguna riu tumiamukire. Igongona-ini ria ukungwiri wa miaka 50 kuma kwambiria kwa ngwataniro ya makanitha ma kiroho guku bururi-ini ni Evangelical Alliance of Kenya na riria riguthaganiirio guku Nairobi. President William Ruto ahuthirire kanya kau kuhuhira coro mamwe ma maria ahotete gukinyaniria utungata-ini wake thiini wa sekta itiganite ari hamwe na sekta ya githomo iria augite ni ikoretwo ihandite kuigana ona thegi ya mihinga miingi ari ni hamwe na mugomo uria urathie na mbere kwa ihinda riri wa arutani a mathukuru ma university. In 2023, we had a very big debate as a nation as to whether CBC works. We had a serious teacher shortage of close to 120,000 teachers shortage. Most of our universities were struggling. In fact, I was telling the earlier team who came to meet me that 23 universities in Kenya, public universities, had been declared insolvent. President augite gukinyanirio kwa mutaratara mweru wa githomo wa CBC ni mamwe ma maria monanitie ugaciru wa mutaratara uyu. Akiranira gukinyiria kiambiriria-ini kia mwaka ukite, thirikari yake ni itanyite gukandika arutani marakinyiria 100,000 ikinya riria rigekira hinya muthingi uria athiete na mbere na kumba rungu rwa mutaratara wa githomo. Again, I can stand here today and report to you that we have straightened CBC. We have hired, by January, we will have hired 100,000 teachers. We have sorted out the challenges we had in our university education. We now have a student-centered financing model, and our education is again looking up. Again, it takes the hand of God to get things right. President no ateteire mutaratara wa uheani wa motungata ma urigitani kuri andu othe wa UHC akiuga mubango ucio urongoreirie kuguna a Kenya othe mugaru na uria maundu matarie rungu rwa mutaratara mukuru wa marihi ma urigitani wa NHIF. And I want to tell you that slowly and surely the missions, the people who run hospitals are coming around. They were complaining SHA is not working. Ona thegia ya president guthie na mbere na kwihuhira coro kumana na maria mothe akinyanirie, a Kenya mathiete na mbere na gutigwo na ciuria nyingi magicurania maria mahotete gukinyanirio thiini wa sekta ino ihinda-ini ria miaka 3 ya utongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza. Handu-ini ha Inooro FM kuma guku Nairobi, nie njĩtagwo Sam Njuguna. Thirikari ikinyeririe kuga kandarathi o ciothe iriheanagwo kwitukira njira ya mitambo ona thengia ya bunge guteaniria mwerekero uria wirega kurutwo ni ministry ya kigina. Na minister wa kigina John Mbadi no heanite uhoro uyu murugamo wake ugithie mugaru na watho wa igoti uria wirega kurugamia uhuthiri wa mutambo ucio. Na Mbadi ni okereirwo muno ni abunge a member kamiti ya kinyaniria wa watho kuri gwikinyitie toria Sam Njuguna aratariria. Is he willing to nullify his circular or issue an amended circular as a result of the House resolution? But remember, Chairman, that before the circular from PPRA, which was just reaffirming, I had issued a circular. That has not been enough. It is still in force. The circular in June by head of public service
has not been allowed. Cikaro cia kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri ĩgiĩ ũkinyanĩrio kwa watho rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ wayo mũmbunge wa Budalangi Raphael Wanjara nĩ cikũhiũhĩte kũrĩ ambunge makĩria na Minister Badi gũkinyanĩria mũbango wa thirikari indo ciothe cia thirikari igũragwo kũhĩtũkĩra rũrenda rwa e-procurement. Ambunge maugĩte mateneirie mũbango ũcio makĩenda kũrutithio wĩra kwa watho ũrĩa wĩtĩkĩrĩtie indo cia thirikari kũgũragwo na njĩra ya rũrenda ona ĩrĩa ĩtarĩ ya rũrenda. I have a responsibility in the Constitution to look at the systems that are available, then is an employee. Minister nĩorĩtie ambunge hamwe na system yangĩ kũnyita mbaru mũbango ũyũ wa thirikari. Augĩte mũbango ũyũ wa e-procurement nĩguo gũteithia kũnina ungumania honge-inĩ cia mũingĩ, akiuga thirikari ndĩgũcoka na thutha kũũkinyanĩria. Nĩaugĩte nĩ mũbango ũrĩ na umithio mũnene kũrĩ bũrũri. If we have challenges, we will come back and tell you there are challenges here, help us unlock them. But before we get any challenges that require parliament intervention, we will proceed. Tenants are complaining that they are being overtaxed and they're not seeing something. Why? Because a cable which should be bought for 50,000 in government is bought for 150,000. 100,000 is going to waste. This is one way of cutting that. Badi augĩte honge cia thirikari itekũhota kũhũthĩra mũbango ũcio mabatie gũtarĩria itũmi na wona cietĩkĩrĩka no mathiĩ na mbere na mũbango ũcio mũkũrũ. Augĩte arĩa makoretwo makĩguna na mũbango mũkũrũ nĩo mararegana rĩendekithia rĩa thirikari kũũthamia. Ona gũkorwo imwe cia honge cia thirikari hamwe na thirikari cia kaunti nĩ ikoretwo igĩteta gwĩkururia na kũrũgama kwa mũtaratara ũcio, thirikari nĩ igwĩte ndĩgũcoka na thutha kũũkinyanĩria. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tũgĩtigana na riboti ya Jathan Kamau, rĩu tũgũkĩre ndereti ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrongoreria tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na bũrũri wa Kenya ũkoretwo na matuba harĩ mathogora ma maguta marĩa makoretwo marĩ igũrũ kwa ihinda iraya. Na thogora wa igũrũ wa maguta nĩ ũtũmĩte honge cia ũkui, iganda, gwata ũrĩmi irituhe ũritũ ũyũ ũgĩkinyĩra mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. Mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria, lita ya betũrũ yaumaga ciringi 176 ĩndĩ rĩu ĩkinyĩte ciringi 185. Moses Gige nĩ aratarĩria. Thogora wa maguta nĩ ũhũthĩkaga mũno harĩ ikĩro cia gũthima wonjoria wa bũrũri, na rĩrĩa thogora wamo ũrĩ igũrũ, honge hakuhĩ ciothe nĩ cihutagio na njĩra nene. Kwa mũhiano, rũhonge rwa ũkui wa mũingĩ maita maingĩ ene ngari magĩcũngĩrĩrwo kwambatĩria thogora wa ũthii kuma handũ hamwe gũthiĩ harĩa hangĩ, mũrigo ũrĩa ũkuithagio mũkenya. Hamarĩtwa Jackson wa maĩ waya, chairman wa Matatu Juja Sub County. Nĩ tũkoragwo rĩmwe tũkĩgerera challenges kĩrĩa maguta gũkorwo nĩ mongerereka nĩ bei-inĩ ya batara rĩngĩ na gĩkĩro kĩrĩ igũrũ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga rĩngĩ nĩ tuongerere customer aitũ thogora, tondũ nĩ gũkorwo rĩrĩa customer mathiĩ na maingĩra ngari rĩngĩ nĩ nyuire maguta, hena charges iria tũinĩkaga harĩ mũthii ũcio. One, nĩ tũkũinĩka charges ya gũcokia maguta macio, nĩ tũkũinĩka charges maybe ya loans iria tũragerera. Two, nĩ gũkora ngari ĩyo nginya make profit. Na three, no nginya ngari ĩyo maintain wear and tear ya ngari ĩyo. Ũguo no nginya ũgakorwo ĩmwe nĩ tuongerera mũthii bei na tũtinongerera na ũru nĩ thogora ũrĩa ũkinyĩrĩire rĩrĩa thogora wambatĩra. Ngari ĩyo no nginya maybe nginya ĩthiĩ targeted trips nĩgetha mbeca cigane. Ona rũhonge rwa mĩako no rũhutagio na njĩra nene, kuona indo cia gwaka no nginyagia itwarwo kuma iganda, kware kana matuka-inĩ nginyagia kũrĩa mĩako ĩrĩ, ũndũ ũrĩa wambatĩragia thogora wa mĩako. Ikikuja ni kuongeza, tunaongeza na shilingi 8 ama 9. Ikikuja ni drop, we drop by 1 shilling. And I am saying this because I know bei ya mafuta Kenya is the highest in the region. Hata mafuta ya Uganda ile inapitia Kenya, poti ya Kenya. Watu wa Uganda wanunua mafuta bei ya chini kuliko Kenya. Akenya agĩkĩro gĩa thĩ makiuga nĩo mahatĩrĩrĩkaga mũno rĩrĩa thogora wa maguta wĩ igũrũ, amu maita maingĩ matikoragwo na mbeca cia kũigana mahũthĩro mao. Rĩrĩa thogora wa maguta wongerereka, mũtũrĩre nĩ ũritũhaga mũno makĩria kwĩ mũndũ ũtarĩ wĩra. Tũkoraga akorwo nĩ fare nĩ yongerereka, akorwo nĩ irio nĩ ciongerereka tondũ irio ici ciragĩtũmĩra ngari kũrehwo, ugakora mũndũ ũcio nĩ ahinyĩrĩrĩka na gĩkĩro kĩnene mũno tondũ hatirĩ handũ arona mũcara. Koguo no tũkĩũrie rĩrĩa marakĩongerera maguta maya magakonsida mũrĩmi mũnini kana magĩthondeke mĩeke ya mawĩra nĩguo na mongerera indo tũtigaiguage effect ya kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho Moses Ngige, na ndeto ĩyo nĩyo ngwenda tũkorwo tũkĩmũrĩka tondũ
mwaka uyu wothe no tuge thogora wa maguta ukoretwo uri iguru kuma ciringi 176 mwaka ukiambia nginya riu ciringi 185 na ni thogora uhutitie wonjoria wa bururi na njira nene. Gwakinya ni ruhonge rwa ukui, gwakinya ni ruhonge rwa urimi, gwakinya ni ruhonge rwa kiwonjoria miako na honge ingi nyingi muno makiria, na tukwenda kurora uria thogora wa maguta uhutagia wonjoria, na no nyende kumenya we ruhonge ruri ukoragwo na hihi thogora wa maguta gukorwo ri iguru ri ukuhutitie na njira iriku, na maumothe tukwaririria wona twarika tafarira-ini ya utauku. Twambe tuhutie cioteti riu na MCA wa ward ya Githurai mbunge-ini ya kaunti ya Nairobi Dionysius Mwangi ni ateteire ikinya na itua riake ria kwandikira speaker wa bunge Ken Ngondi marua magutiga wira. Mwangi augite makaya make gwi thirikari ya Governor Johnson Sakaja gutangikira mathina ma muingi wa Githurai ta guthondekerwo barabara na thibitari ya mwena ucio kugacirithio matikoretwo makiiguo. Rugite etereire speaker Ngondi kwamukira marua na makuga ni atiga wira kwambiria tariki 1 mweri wa 11 mwaka uyu. Andikite marua ma resign maria ateteire speaker receive nigetha mathome bunge na nikiheanite ultimatum ya 1 month gutuika effective from date 1st November nigetha ko ndagia na kahinda ka kwariria andu akwa Githurai ndimere ndamatiga mahana atia na tuiguithanie nao tugaranirie ndimahe itumi tondu andu acio mathurire marutire wira na riu ingikorwo ati ndirathi kuruta wira ndauga ndira guthondekerwo bara ino ngero ni yathondeketwo hindi iyo ingi hindi aria angi mari ite-ini bara iyo ni yathondeketwo na ikirihu ngona nginya record ngona ni maninde ni ndathi ground tondu wa ground ni thiruka ku maguru tondu wa ndiki na ngari ri ngathi ngakora nginya andu acio bara iyo tawi bara ya Shiro Road kwaura ciana cithia cukuru twaheanire form cia bursary last year o January last year imagine na riu ni mwaka wa keri urathi guthira ta uciari kumira cukuru ya ciari form 3 riu ani kuikira arikia aria mari form 4 ni marikirie na aciari ni maiguretie form tugicirehe haha ati sete horo nigetha cigorio nginyo muthi cia maseki. Na turio guku Nairobi ni ati arigitani kaunti-ini ino ni maigire miro ya othe miaraho ya umuthe magiteta kwaga kurihwo mishara yao ya mweri wa 7 wa kanana oro hamwe na mbeca cia mahuthiro ma mieri 3 mihituku. Makiria ma mathibitari 128 mo mekuhutio ni mugomo uyu riu arigitani ya makienda mateta mao makorwo makirorwo. Dennis Oduor ni mwandiki wa aruti wira a labu thiini wa kaunti ya Nairobi. The Kenyan public kindly be notified that if you have your clients in government facilities, that is county government facilities, make arrangements on how you're going to transfer them to other facilities, either Kenyatta National Hospital or private institutions. Tuthie kaunti-ini ya Nyandarua na ikaria Gorika gicagi mwena wa Olkalau ni maratarahatha kana mararara matari toro kumana na mbura nene ya muiyuro wa mai maria mamarahire. Ni thina uria ucungirire hathara nene migunda-ini na gutuma amwe ao nginyagia mathame. Simon Ngure ni aratariria. Bica iria iragutunga wakinya itura-ini ria Gorika gicagi-ini ya micii mitiganirie thutha wa kuhofanirio ni muiyuro wa mai kurumirira mbura nene iria iraura mwena ucio. Tondu riu nginya mai marakunuka nyumba ha kurugira tutire no turie thirikari ituteithiririe. Riu mai manginya mena murimu cioro ni ciihurire mai ma marima maria tunyuaga ni maihurire twina mathina maingi. Embe cianjiriirie kuma hingo iria mai maingihire mugunda ciroka uguo ciumite nginya muico. Riu ona gutire kindu tungioerera kihonia na atongoria no mangituiguirira tha matuthondekere okorwo ni ta tiri woitwo. Aikari maugite thengia yao gukaira atongoria niguo menjerwo mitaro ya kunithiria mai ma muiyuro matigana guteithika na uguo kumatiga ugwati-ini munene. Wairorera mai nimo maya nyumba ni eno ona murango niguo nyitiriire ruthingo tondu ni kugwarurago ni gutiganirio twatiganirio kana kihonia ta kiu kia mai ta mayari ona ko no thirikari yo tondu ina hinya ona ko no demu ikienjwo haha magicokaniriri mai maya handu hamwe ri no hakorwo he sawa twarwara korera ri tukurwaria andu othe guku tondu nie ndinginyitwo ni bata wa guthie kahinda ndege guthi kahinda handu haria akuhiriirie ni. Ona kanitha umwe uri mwena ucio ni urikitie guthinikanio ni mai ma mwaraho. Aikari riu magiikara na haho kuona ona mirimo yumanite na mai ma giko ikirie gutumuka. Tutirie ga tondu maundu maria thirikari itwiragira
twageria gwika o tweterera matirakinyanira no ni turerirwo igwa gutwika ni mbura ningi ona gugicoka ningi kware wira ucio wakwambiire haria wakwambiire ndungithie na mbere. Riu moretie thirikari ya kaunti ya Nyandarua ikorwo ikimenjera mitaro ya kunithĩria maĩ niguo gwithema na mitino ingiumira kumana na muiyoro wa maĩ. Na nĩngwenda kwĩra andũ arĩa tũthurĩte a thirikari kuma gavana gũkũ gwitũ mwĩkaga kambĩini na mbura mũkaga mwĩigĩrĩire iburi, koguo ona tũkĩmuthura nĩ mũmenyaga mathĩna ma gũkũ gwitũ drainage nĩcio mũtiganĩirie drainage ciothe. Drainage monagĩrĩria mĩciĩ ya andũ na nĩkĩo ũrona andũ aikari a gũkũ mena thĩna, na thĩna ũyũ noguo wĩkuo kuma Ngorika gũthiĩ Ithagani. Thĩna ũyũ nĩ tũkwenda twĩhoe gwĩ thirikari mũke mwenje drainage nĩgetha mwehererie aikari a gũkũ mathĩna maya mothe ma maĩ. Ngiribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Arĩmi a waru nĩ moritio makorwo makĩhĩmbĩria ũrĩmi wa waru wa kĩrĩu nĩguo kũhũrana na mĩrimũ ya waru ĩrĩa ĩgũmĩire mũmera ũyũ, na nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ anyiti itemi ũrĩmi-inĩ ũyũ hĩndĩ ya mathomo kũrĩ mbeũ njĩthĩ megiĩ ũrĩmi wa waru mũhĩrĩga wa Malaika ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa gwĩtiria heho na mĩrimũ, na nĩ gĩthomo gĩthaganĩirio mwena wa Keringet Kuresoi ya mũhuro. Joel Kimani wa Njuguna nĩ agwĩkinyĩtie kuo na tũrehera riboti ĩno. Kũringana na ataramu a ũrĩmi wa waru, mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra mũmera ũyũ nĩ ĩhĩrĩirie na gĩkĩro kĩnene, ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte mathundũre njĩra ingĩ cia kũhanda mũmera ũyũ ta ũhũthĩri wa mĩũngũrwa ya waru. Haha tũrathomithia mũno arĩmi maũndũ marĩa tũngĩhota gũtũmĩra teknolojĩ ĩno njerũ ya potato rooted apical cuttings, ĩrĩa nĩ mĩũngũrwa ĩrĩa ĩthondeketwo ĩtarĩ na mĩrimũ na ĩrĩa ĩra-guarantee arĩmi aitũ atĩ wahanda mĩũngũrwa ĩno magetha marĩa ũkuona mbegũ ĩrĩa kuma harĩ mĩũngũrwa ĩno nĩ maigũrũ na matirĩ na mĩrimũ yothe. Ũhandi wa mbegũ cia mĩũngũrwa nĩ ũgwetetwo gũkorwo ũrĩ na moguni maingĩ, ataramu a ũrĩmi makiuga nĩ ũbatiĩ kũhĩmbĩrio nĩguo kuongerera maciaro ma waru bũrũri-inĩ. Gwa kahinda kanene arĩmi aitũ makoretwo moĩ mbegũ variety ĩmwe, andũ aingĩ moĩ cangi atĩ no variety ĩrĩa ĩkoretwo kuo, no kũgerera wĩra ũyũ tũraruta nĩ tũrete atĩrĩrĩ hena waru ingĩ arĩmi mangĩhota gũkũria imahe advantage ĩyo either ya thoko na nginya to thoko tu peke yake, nginya waru andũ mangĩhota kũrĩa nĩgetha tũgakorwo twĩ food secure na at the same time no tũhota kwendia. He mũrimũ wĩtagwo potato cyst nematode ũrĩa ũkoraga atĩ mũrĩmi ona handĩte waru mũndũ no hande ĩke mũgakorwo agetha nginya waru ngũnia 20, no kũgerera gũtũmĩra variety ĩno ya Malaika nĩ hota gwĩtiria mũrimũ ũcio, ona mũgũnda ũkorwo wĩna mĩrimũ nĩ hota gwĩtiria ũgakora mũrĩmi no aragetha waru. The groups that we're working with is also of interest to us because they're working with youth groups and female groups and generating interest and attraction of agriculture in the area. Nĩ ũthundũri ũrĩa ũteithĩtie na njĩra nene arĩmi a waru icigo-inĩ cia Moro na Kuresoi, kuona waru nĩ cirahota gwĩtiria mĩrimũ ĩrĩa icigũmagĩra ta mũrimũ wa PCL. Ataramu aya makiuga waru iria ciahandwo kuma mĩũngũrwa-inĩ nĩ cirĩ na ũhoti wa kũhe mũrĩmi magetha maingĩ. Ũrĩa tuonete nĩ atĩrĩrĩ, variety ici ta Malaika nĩ irahota gwĩtiria mĩrimũ mĩingĩ mũno, koguo nĩ irahota kũnyihĩria mũrĩmi garama ya kũrĩma, tondũ o ũrĩa ũrahota variety ĩtangĩhota gwĩtiria mĩrimũ mĩingĩ no gũkora mũrĩmi arabocwo agũre ndawa nyingĩ, no ũngĩ adopt variety ta ici iria cirahota gwĩtiria nginya heho ĩrĩa nyingĩ mũno, atĩ ũgakora mũrĩmi no ũhote kũnyihanyihia garama yaku na ndawa iria ũrahũthĩra nĩ nini. Nao arĩmi arĩa mambĩtie kũhĩmbĩria ũhandi wa mĩũngũrwa ya waru nĩ matarĩirie umithio ũrĩa makoretwo makĩona. Nimetumia mazao yangu imeenda juu compared to previously venye sikuwa natumia hizi miche. Magonjwa ni chache compared to the other one. Handũ-inĩ haceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mwena wa Keringet gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu reke tũmenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Aikari a kaunti ya Uasin Gishu rĩu makwanjĩrĩria kũrĩha mbeca nyingĩ cia maĩ thutha wa kambuni ya gũtambia maĩ ma mũberethi ya Eldowas kũhotana cira ũrĩa wahandĩtwo igoti-inĩ nĩ aikari amwe a kaunti ĩno makĩregana na ikinya rĩa kambuni ĩyo rĩa kuongerera marĩhi ma maĩ. Rĩu arũgamĩrĩri a kambuni ĩyo marauga atĩ marĩhi macio nĩ makwanjĩrĩria kũhingio thutha wa cira ũcio gũkorwo rĩu nĩ ũrĩkĩte. Mwena-inĩ wao aikari a kaunti ĩno nĩ makoretwo magĩikia makaya mao makiuga atĩ matiaheirwo mweke wa kũruta mawoni mao igũrũ wa nyongerera
iyo ya mai iria marauga ni guthie na mbere kumomithia tirakira gukiongererwo ndio no tukiongererwo no ri kuongererwo 300% ni what the logic behind kuongererwo 300% mai uguo ni maundu maingi mundu turenda tukorwo tukiuzicio nigetha tugoka tu an agreement no tigukaraga ati ni wongererwo mai haya gututumira bili cia mai ni matumagira na SMS no uhoro wa kuongerera ri matio turi uhoro wa public participation ile ukorwo kisha maji inaingia vizuri kwa sababu hata bei inasumbua watu wa maji na unaona hiyo pia ikisanga bani kubwa sana aweke vizuri. Kuma kaunti ya Uasin Gishu Jetago Salome Murugi. Reke twirore kaunti ya Nairobi guikaire. Mbeũ njĩthĩ nĩ moritio kũhĩmbĩria wĩra wa moko na gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũthundũra mĩeke ĩtiganĩte ya mawĩra o hamwe na gwĩthema na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia itemi-inĩ rĩa kũnina wĩkinaĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. To mwaka wandĩkwo tondũ mbeũ njĩthĩ ingĩ rĩu marehingĩrĩria na hau hakuga atĩ mũndũ ndarĩ wĩra gũkorwo ndũrĩ wĩra ti gũkũhe rũtha rwa gũkorwo ũkĩruta mawĩra mangĩ moru ta ma gũthiĩ kũhũrana ngeta metũme na metĩkĩre kũruta wĩra nginya harĩa Ngai ekũmateithia. Ke anini na airĩtu nĩo ũrakora rĩu maranyua njohi makanyua ndawa cia kũrebia othe magakoma mitaro-inĩ na arĩa angĩ tondũ wa kwaga mbeca cia kũhũthĩra ũgakora andũ acio nĩ magũkũhũra nĩgetha mũndũ ũcio one tũbeca twa gũkĩhũthĩra tondũ ndakĩrĩ na ũndũ ũngĩekaga we wĩra wake nĩ kumĩra one ciringi gĩbaũ ahota kũiya aiya ciringi 50 nĩgetha acoke athiĩ ahota kũnyua njohi kana ndawa cia kũrebia. Ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Rĩu nĩ tũingĩre Mombasa County. Bado mapambano nĩ mĩgambo ya arimũ a yunivasĩtĩ ya TUM gũkũ Mombatha makĩiga mĩro makiuga thirikari nĩregete kũmathikĩrĩria. Arutani aya makĩnyitanĩra na aruna ao kuma guothe bũrũri-inĩ gũtabania mũgomo makiuga nĩ nginya mateta mao maiguo. We are not jughead. Akili yetu ni timamu na tunajua haki yetu. Katiba ya Kenya article 41 sub-article 2D imeturuhusu tukusanyike tudai haki yetu. Tunaumia sana kama sisi wafanyikazi wa vyuo ya kwamba elimu imedunishwa kiasi hiki. Miaka hapo 80 nafikiri wenyewe mtaenda katika vitabu, walimu wa vyuo vikuu na wafanyikazi wa vyuo vikuu walikuwa wanachukuliwa daraja sahihi na mbunge na mtu mwingine, lakini kwa wakati huu wa sasa tumewekwa sawa sawa, sijui na mfano wa nani. Makĩaria thukuru-inĩ ũyũ wa TUM, arimũ aya moigĩte thirikari ndĩrĩ ĩrathikĩrĩria kĩrĩro kĩao, makiuga thirikari ĩkoretwo na mũtugo wa kwaga kũmathikĩrĩria. Na hii imekuwa ndio hali ya serikali, hawasikii lugha yoyote mpaka watu waimbe waache kufanya kazi, na sisi tuko tayari, tutawapatia kile wanachotaka. Kazi leo hatufanyi, madarasani watu hawarudi, maofisini watu hawatafanya kazi mpaka ile wakati wizara ama raisi tuwaomba sana asikie kilio. Sisi hatuna haja ya kuacha kazi, manake tunahurumia paka wale wanafunzi wetu. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, njĩtagwo Francis Madi. Macio nĩ mũtogo kũhũngeire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Na twacokia ngatho muno makiria kuri andikitwo a mohoro ni undu wa gutumathira mohoro maingĩ kuma matũra-inĩ tugeikara tutaukitwo ni maria marakihanika riu thaa imwe tukitie ndeka 25 na ni ihinda riega muno makiria tukorwo tukirika tabarĩra-inĩ otaukuhwa-inĩ wa umuthi. Uma no waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Otauku. Na hwainĩ wa umuthi turaria ciĩgie wonjoria wa bũrũri uria tukoretwo tugitaririo kana tukio mwihoko muno ni thirikari ni ukoretwo ukigacira, no turenda kuringithania na mbeca iria ciraingira muhuko wa Mukenya kana mbeca iria iratigara muhuko wa Mukenya kana hinya uria Mukenya enaguo wa gukorwo agithie duka-inĩ kana thoko kana kuria kungi na agakorwo akigura kiria arabatara kana kuriha ni undu wa motungata maria arenda gukorwo akiamukira. Na turenda kurora undu ucio tukiringithania na thogora wa maguta, ni amu ni tui maguta ni matemaga itemi nene muno hari maundu maingi, honge hakuhi ciothe cikoragwo ikuitwo ni thogora wa maguta. Turario horo wa ruhonge tarwa ukui ruona ni ruo direct to ni twiriria mathogora ma maguta magikorwo makiambatira ona mundu mothe maringaine no kui maria ni hamwe no rimi iganda ugima wa mwiri mothe
nĩ tũĩ nĩ makorwo makĩhutio nĩ ndeto ĩyo, na ũndũ ũcio ũgathiĩ ũikũrũkĩte ũharũrũkĩte nginya ũgakinyĩra mũkenya ũrĩa wĩ harĩa thĩ, tondũ nginya mwendia wa thoko rĩrĩa atuĩka kamũrigo karĩa arakuagĩrwo kuma thoko nginyagia harĩa endagĩria nĩ kongererwo, angĩkorwo ararĩhagio ciringi 100 rĩu erwo nĩ ciringi 150, to maguta nĩ marahaicire, nĩ nginyagia thogora ũcio naguo aũtambĩrie kũrĩ customer. Ũguo nĩ ta kuga nyanya ĩrĩa customer ũcio aragũraga 3 kĩbaũ rĩu ekwenderio 2 kĩbaũ, noguo mbeca iria mũndũ enacio mũhuko cigathiĩ inyihĩtie maũndũ marĩa ingĩgũra kana motungata marĩa mangĩkorwo magĩkinyĩrwo nacio. Na nĩ tuonete thogora wa maguta ũgĩkorwo wĩ igũrũ gwa kahinda we gwa gatĩna, ona ti mwaka ũyũ, ona ti ũcio ũngĩ, na tarĩu ona tũngiuga nĩ kũrora mwaka ũyũ wika kwambĩrĩria January maguta ma betũrũ mendagia ciringi 176 harĩ lita. Tũgĩũka mweri-inĩ wa February tũrĩ ona mwĩhoko atĩ nĩ mekũgũa, makĩaga gũcenjia. Mweri wa gatatũ matigana gũcenjia, mweri wa kana magĩcenjia hanini makĩgwa na ciringi 2, mweri wa gatano matigana gũcenjia, mweri wa gatandatũ makĩwambatĩra na ciringi 3, mweri wa mũgwanja hau niho mabunjire rekondi tondũ mambatĩrire na ciringi 9, na kuma hĩndĩ ĩyo mambatĩra na ciringi icio 9 mokĩte megucĩtie o tũrĩ ona mwĩhoko nĩ mekũgwa. Na in fact ica ikuhĩ marĩa marakorirwo manĩrĩrwo ma mweri mũthiru marakorirwo makĩgwa na thendi, na akenya kaingĩ makaga gũkorwo magĩtaũkwo nĩkĩ gĩtũmaga mathogora macio ma maguta rĩrĩa matuĩka nĩ mongerereka tũkahiũka kuongererwo na mbeca nyingĩ mũno, no gwakinya nĩ kũgũithia tukona nĩ mateni nĩ maciringi na nĩ mbeca itakĩrĩ na kũrĩa irĩ. Na nĩ ngwenda tũkorwo tũgĩtaũkwo hwainĩ wa ũmũthĩ, tondũ nĩ ngwenda tũkorwo tũgĩtarĩrio kĩrĩa gĩtũmaga thogora wa maguta ũkorwo ũgĩtarĩrĩrwo bei-na, tondũ no nginya tũtarĩrio nĩgetha ona tũkiugaga nĩ thirikari nĩ wega gũtaũkwo nĩ itũmi iria itũmaga thogora wa maguta ũkorwo ũgĩtarĩrĩrwo mbeca cigana ũna. No to ũguo tu no tũgũkĩrora ũrĩa rĩrĩa thogora wa maguta watuĩka nĩ wambatĩra ũguo rĩ, hihi tũkoragwo tũkĩhutio atĩa kĩwonjoria, nĩ makinya marĩkũ mabatiĩ gũkorwo magĩtacũkio na nĩgetha mũkenya agitĩrwo hinya wake wa mbeca ũkaga gũkorwo ũgĩthiĩ ũnyihĩte ũgathiĩ ũguo atĩ wĩna ciringi 1,000 angĩkorwo nĩ ũrahotaga kũgũra shopping ya wiki ng'ima, rĩu shopping ĩrĩa wagũra na ciringi 1,000 rĩngĩ ĩragũtwara harĩ thikũ 3. Macio nĩmo maũndũ ngwenda tũkorwo tũkĩrora hwainĩ wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũtaũkwo ũrĩa thogora wa maguta ũhutagia wonjoria wa bũrũri, ũkahutia biacara itũ, ũkahutia mĩkĩre itũ ya maũndũ, motungata marĩa tũramũkĩra, ona ũkahutia hinya waku wa mbeca iria cirĩ mũhuko. Ũtaũku wa ndeto. Yes, na ndĩrona mũndũ gwĩtwo mũrithi wa Kamau akĩnjĩra gũkũ Laikipia nĩ nyonete wonjoria mũnene tondũ indo cia nduka nĩ igwĩte, tondũ tarĩu cukari ũrauma 180 harĩ kiro. Thogora wa maguta kwambatĩra igũrũ nĩ ũhotometie mũtũrĩre gũkorwo wĩ igũrũ mũno. Tũngĩhoya thogora ũcio gũithio na nĩguo mũtũrĩre gũcoka thĩ. Ũcio nake nĩ Kamau kuma iria kũrĩa Ndũnyũ ya Chege. Haya, thogora wonjoria wa bũrũri nĩ ũhotomagio mũno rĩrĩa thogora wa maguta wambata, tondũ thogora iria nyingĩ na iria ihutanĩtie na maguta, tondũ thogora iria nyingĩ nĩ iria ihutanĩtie na maguta. Na nĩ horo wa Mũthuri ti Paul Mwangi wa Kĩgoco. Thogora wa maguta nĩ ũthũkagia biacara citũ cia gũkua ngari cia mũingĩ. Nguaga na matatũ, na iko no wanjĩra kuaga na matatũ ku. Maguta matũmĩte mũtũrĩre ũritũhe kũritũha mũno. Nĩ John Mũthoga wa Kĩamatheri Gĩthumu, no kĩgeithĩrio barĩ ya Mũthoga, na iko no wanjĩra ũhutĩtio atĩa directly, ndĩna kũmenya directly ũhutĩtio atĩa. Haya, thogora wa maguta nĩguo ũratũma nginya indo cia mahũthĩro ma mũciĩ kũgĩa goro nĩ ũndũ wa transport. Ũcio nĩ Njoroge Mtetezi kũrĩa Kiamũtũgũ. Asante sana. Nake mũndũ mimi sijui John wa Kaimbaga
sijakuelewa vizuri. Fidelis we mwega muno, maguta ni mahuthikaga muno he Mukenya, no thirikari nditamburaga no kuongera maguta kuguithia ni bei nini. Njitagwo 2W kuma kiria watuka Kieni kuria county ya Nyeri. Maguta nimo kila kitu, mahaisha indo ciothe ikongererwo. Ndakuona muno mso kuma Njora Muthithi, kau kange ndiguthoma. Kenya sijui hununua mafuta kutoka wapi. Ucio ni John wa Kaibaga. John ikaro hau mitambo-ini ni tukwirwo o riu kuria Kenya iguraga maguta na kiria gitumaga bei yamo ikorwo igitarirwo mbeca iria ikoragwo igitarirwo, ona gutuika ni tugikoretwo andu aingi ni makoretwo makiuga ati ona maguta maingi magoti maingi maria thirikari ikoragwo igathikiire maguta no igitumaga nginya makorwo makiri na goro muno makiria. Haya, reke nyambe nginyie hau tondu gwenda twambe tucokie kiuria kiu kia John oria kuria Kenya iguraga maguta, tondu ni gwenda tutanamenya uria thogora wa maguta hutitie wonjoria. Twambe tutaukirwo ni thogora ino ya maguta, maumaga ku, mokaga atia, makinyaga atia, makinya gucokaga ithabu gwikwo atia, na gwenda tukorwo tukinyitanira na Muthuri Martin Shoba. Timugeni muno ni tumui na niwe ukoragwo wi muikariri giti wa endia a maguta guku bururi-ini kana importers a maguta, tondu ni gwenda tutware gathabari kau gothe tumenye niki maguta no kwambata kai kurathi atia, na gutiri undu ungiuka thirikari ihote gukorwo ikigitira a Kenya kumana na mathingithi maria maragumira thi. Ito ni tukiriria twaigua kwina mbara na guku mabũrũri-inĩ maria marutaga maguta ni twi no turi hutio, no hatiri undu tungihota kugitirwo nigetha ogwoka karuhuho gatiga guka gututhingithia. Karibu sana Johnson Muriithi, utunyitithanie na Muthuri Shoba. Ndakunyitana njira ria gire Fidelis wanga kuma studio mwena wa Nairobi, na togu wakorwo gitararia muthenya wa muthi tuko tukirariria cigie uvoro wa maguta ukirikana kwa ati maguta ni marakorwo makigwa na mang'otore. Ndina mugeni ereke akorwo akimenyithania na bururi. Tego Martin Shoba na koragwo ndi chairman wa kiama kia andu aria mendagia maguta bururi-ini gitagwo Petroleum Outlets Association of Kenya, gicokanagiriria endia a maguta thiini wa kuma andu aria mekaga distribution na aria mendagia hau hakuja. Ndesana bwana Somba na karibu. Kwa urikiru no gutariria ni githimi kiriku gikorwo githimo nigetha gukorwo ukimenyekana bei ya maguta na maundu aria macungagirira ringi bei ya maguta kuma nja ya bururi maiga Kenya guku bururi-ini. Maundu maria macungagiriria maguta thogora kwambata ukoragwo kana guikuruka kuringanaga na thogora wa mbere ni thogora wa kimabũrũri uria maguta maguragwo nja na nimo tuga tumitaga import cost. Then thogora uria ungi utumaga maguta mathie iguru kana maikuruke ni thogora wa uria maguta moka kana thogora wa meri na thogora wa insurance. Hindi ria kwina haro insurance ni haicaga tariu kurari na haro kuria Israel na Iran. Thogora wa transport ni uthiaga iguru tondu meri ni igeraga kuraihu muno tondu he handu hetagwo Strait of Hormuz meri itangihota kugera tondu ha controlitwo ni Iran na no hagie haro. Ningi kuria gwitagwo Red Sea kwina metagwo Houthi mekuria gwitagwo Southern Yemen na macokete kuhura meri na bomu cikaingira mai-ini ugakora ene meri iria ireha maguta ingi ao matirenda gutuika part ya kugera hau Red Sea. So aingi magitwara maguta kuria gwitagwo Europe maragera kuraihu muno, maragera na kuria gwitagwo Cape of Good Hope magathiururuka na kuria thutha wa Nigeria nigetha macoke moke maume Mediterranean Sea na thutha mathie Europe. Handu ha kundu mangiumire Iran maingire haure kiria Indian Ocean maingire Red Sea mambate na Europe. Kumukoragwo mukivitukira rira mugukorwo mukigira maguta kuma nja ya bururi na kumareta thiini wa thoko ya guku bururi-ini. Ingiambiria ukwira uria bei cia maguta cigayanagwo andu aria mendagia maguta kuma mundu uria urehaga nginya mundu uria wendagia hau hanyu othe magayanaga ciringi 17. Umuthi maratuire magayanaga ciringi 12, riu maragayana ciringi 17. Ugakora mundu uria ureha maguta ena gicunji giake
ciringi icio 17 uria urehaga na meri akinyia guku nigetha akorwo biacara-ini akaheo gicunjĩ gĩake, mũndũ ũrĩa wakĩte betũrũ nake akaheo gĩcunjĩ gĩake, na mũndũ ũrĩa wendagia hau akaheo gĩcunjĩ gĩake, na kwĩna gĩcunjĩ kĩa transport kana kiria uria maguta ukinyanĩria wa maguta. Thirikari ĩno no korwo ĩgĩka nĩgetha ũbici wa maguta ũtigakorwo ũkĩonekana na kũringana na maoni maku tũkĩrekereria utauku wa utuku wa muthi njora maguta tame gukorwo makibaica mweri twerekeire. Undu ucio ni uratuhutia hindi ria maguta mathie iguru ri endia maguta ni marituhagirwo muno tondu no nginya uthie bengi ugethe mbia cia gukuhotithia ningi kwambiriria kuongerera stock tondu akorwo ringi urahuthagira ciringi 100 kugura lita 100 ri maguta mathie ciringi 120 ri ukuboco gwetha 20 utauma nacio no guthie bengi ukombe ukore riu ni urariha mbeca icio cina njoherera. Uhoro wa mani ati turakoretwo na ihinda riega muno ria maguta bei citakwambatira, no mweri muthiru riria kurari na thuguthugu gatagati ka bururi wa Israel na Iran bei ya maguta ni irambatire tondu hau ndamwira hetagwo Strait of Hormuz maguta mageraga niho akorwo na gicunjĩ kia 12 kia harĩ igana maguta mothe maria mageraga thiini wa makorwo thiini wa thi gicunjĩ kia 12 harĩ igana kigeraga hau Strait of Hormuz, na riria gatuika hatiragereka maguta makanyiha nayo demand igathie iguru, supply yanyiha demand ni guthie thiaga iguru, na hau niho turagiikire tutikoretwo na thina na kuu mbere. Ona riu turarigirira ati mweri tukite maguta bei ni ciagiriirwo kwambiria gucoka thi tondu haro iyo ni thirite na gutire na kigiria gia gutuma maguta macio riu mambiririe ningi guikuruka. Koguo nie no kuria andu aria makoragwo magithondeka mitaratara ya ukinyaniria wa maguta meciria uria mangithondeka kindu twitaga strategic reserve kana kundu maguta mangĩigagwo me maingĩ nigetha ria kwagia na thina wa thogothogo cia kimabũrũri na kũu njari tugaikara tutari turakuhĩrĩrio nĩ thina ũcio. No umuthi ithuĩ maguta maitũ matingĩtũkĩria thikũ 30 kũngĩgĩa thogothogo, na koguo kũngĩgĩa thogothogo nini ũguo no nginya tũrĩmĩigua. Macio nĩmo meciria makwa ma mũico kama mundu gwetwo Johnson Muriithi. Asante sana bwana Martin Fidelis Wangocio uma Martin uratuma nake utuko wa umuthi lengo sokere mwana kujiga studio mwana wa Nairobi kuma kaunti ya Kirinyaga njetago Johnson Muriithi. Asanti nĩ ngatho muno Johnson Muriithi na muno makiria kuri muthuri Tishoba na ngwiciria ni wataukwo wega ni thabarĩ ria maguta magithia mangigakorwo mangigakinya ni makinya na ona muno makiria imwe cia itũmi iria itumaga bei ya maguta ikorwo igitarirĩrwo na ukerwo ni bei no gutuika kuri na itũmi ingĩ loko ta icio ndagweta cio horo wa tamagoti maria makoragwo makigathikĩtwo. No undu wa bata muno ndaigua muthuri Tishoba uga ati ni tubatie gukorwo na thito ya ati ni tugukorwo twina thefu itu ya maguta ati ona kwagia makumbi ta maria turaigua kwina bara Iran na kuria kungi tutire koragwo tuteharĩrĩirie ati kuria marehe thina ati guku ningi tukawaga maguta. Uguo ni undu wa bata muno ucio muthuri Tishoba akorwo akiendekithia tukorwo na thito itu na tiga mahinda mathii ni ngenda kumuria uhoro wa subsidies. Taru thirikari iria iriga ya Uhuru wa Kenyatta ni tuonete makiana subsidies cia maguta na hii makihota gukorwo makigitira muingi kuma na bei ya iguru, no ni tungenda kumenya kuma hihi haria magikoragwo mari ta onjoria kana subsidies icio ni cia teithĩrĩrie in the long run, na no tungenda kumenya kana ngirimiti thirikari iriga gwikiranira na mabũrũri ma Kiarabu ira yoikaine ta G2G kana ni yateithirie kana hihi guthiaga atia tondu ya kirongoreirie gutigirira ati tutina kigumirwo ni mathina monyihu wa maguta ona bei gukoragwo ikiambatira mahinda kwa mahinda. Riu ri ukunjitekeria tuthie imwe kwa imwe nyambe thome ndumĩrĩri igĩrĩ tu na nigetha tukorwo tukinyitania na ndagĩtarĩ Gaciĩ tondu tugire turarora uria wonjoria kana thogora wa maguta ukoragwo ukihutia wonjoria wa bũrũri na hihi mĩkĩre itu ya maundu.
mundu gwetwo maguta nĩ mahũthĩkaga mũno. Thirikari nĩ batiĩ rore ũcio nĩ Kidore kuma Gĩthĩga. He mũndũ ũkũnjĩrĩte Stella kuma Runda kanjĩra we atwarithagia taxi, na ũhoro wa kwambatĩra kwa bei ya maguta nĩ kũmaritũhĩirie wĩra na njĩra nene mũno makĩria. Haya, asanti. Rĩu njĩtĩkĩria nyite ũgeni Werũ wa Mwangi, na nĩgetha ndagĩtarĩ Gaciĩ nake atumenyithie atĩrĩ kana tutarĩrie atĩrĩrĩ, angĩkorwo thogora wa maguta gũthio na mbere na gũkorwo ũrĩ igũrũ ũguo rĩ, hihi mwerekera kana future ya wonjoria wa bũrũri nĩ ĩrĩkũ, na nĩ tũkũhota gũsustain ũhoro ũcio twĩ ta bũrũri kana ĩgũtũhutia na njĩra ĩhana atĩa? Bwana Comba atwĩra kũringana na projection ciao nĩ marona ta maguta hihi mangĩgũa mweri ũkĩte, no nĩ tũgũgĩeterera tũkĩone. Karibuni sana Werũ mwĩna ndagĩtarĩ Gaciĩ. Nĩ ngatho Fidelis Wang'ang'a, na hwainĩ wa mũthĩ tũraranĩria na mũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri, no ũti ũngĩ etagwo ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ. Na ndagĩtarĩ, karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo ya Inooro FM na makĩria tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa mũthĩ. Kwambatĩra gwa thogora wa maguta rĩ kũhutagia ũtonga wa bũrũri na njĩra ĩhana atĩa, na hihi nĩ gũcũngagĩrĩria kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre kũrĩ Akenya? Inflation ĩkosagwo ni kaingĩ nĩ maũndũ matatũ kana mana. Wa mbere nĩ rĩrĩa thogora wa irio wa haica. Wa kerĩ rĩrĩa thogora wa maguta kana ona thitima, petrol na diesel kinya rĩrĩa ciringi ya bũrũri ya lose value against the major world currency, na kana rĩrĩa demand ya kĩndũ ĩrĩ igũrũ gũkĩra supply, especially indo iria tũrĩaga o mũthenya kana iria tugaga indo iria ikoragwo in our everyday's dinner table. Rĩrĩa maguta kana petrol diesel ya haica nĩ ikoragwo na impact harĩ thogora wa indo, tondũ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo wa mbere ũkui na ũkinyanĩria, tondũ rĩrĩa manufacturer athondeka indo no mũhaka itwarwo inyagio kũrĩ matuka-inĩ kana the distribution channel. Number 2, mĩhĩnga ĩrĩa tũkoretwo tũkĩona ĩkĩhutia biacara nini gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, ĩrahutia hihi biacara ici nini na njĩra ĩhana atĩa, na oho gũtura kwa mĩeke ya mawĩra? Tũmenyaga atĩ 70% kana 80% ya employment ĩkiriĩtagwo na informal sector, na most of the small macro and medium enterprises, most of them, especially the small and macro, harĩ the informal sector. Ani mũndũ umaga o kũndũ agoka kũgĩra mũrigo wake Gĩkomba, Nyamakĩma, Isiri, kũrĩa kũngĩ nĩgetha athiĩ akendie. Ona angĩkorwo gũ travel, then mũndũ ũrĩa ũmũkuagĩra mũrigo anakorwo nĩ courier no mũhaka arĩongerera bei rĩrĩa maguta kana petrol ya haica. Ongerera bei nĩ kuga atĩ onaguo mũrigo wake kana the goods iria na services iria gũthiĩ kũofa, the end consumer, the final consumer nĩ akuongererwo bei, na rĩrĩa final consumer ongererwo bei nĩ kuga nĩ aremwo nĩ kũgũra. Ndagĩtarĩ, kwambatĩra kwa thogora wa maguta na gĩkĩro kĩnene rĩ, tũngiuga kũrahutia sekta cia iganda na ngirigaca na njĩra ĩhana atĩa? Thogora wa irio nĩ haica tondũ andũ arĩa marĩmaga na diesel, koguo the cost of production nĩ thiaga igũrũ, koguo mũrĩmi agakorwo indo iria ara produce kana ararĩma ikagĩa goro, kana nĩ kũrĩ gĩcunjĩ gĩa thitima ĩrĩa twĩtaga the thermal energy ithondekagwo na diesel. Koguo rĩrĩa diesel ya haica nĩ kuga the cost of production ya thitima nayo nĩ ya haica per unit, na tondũ thirikari nĩ ĩgũraga thitima ĩyo, then wathiĩ harĩ thitima the token bill yaku ya mũico wa mweri makagĩa na ĩrĩa gĩtagwo fuel adjustment ĩgakĩgĩa goro, na angĩkorwo nĩyo iwanda mahũthagĩra thitima, then cost ĩkahaica igũrũ na the economy ĩgatuĩka atĩ nĩ yahinyĩrĩrio tondũ andũ nĩ maremwo nĩ gũ-consume. Tũgĩikia maitho na kabere rĩ, ũngiuga gũthiĩ na mbere na kwambatĩra kwa maguta gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, kũraiga bũrũri hatĩka-inĩ ĩrĩkũ gũthiĩ na mbere? Rĩrĩa maguta mahaica nĩ atĩ economy nĩ contractaga kana nĩ ĩregaga gũkũra. Ũtonga wa bũrũri rĩrĩa wa gũkũra nĩ kuga ona wandũ kana sector iria ciothe itũmaga ũtonga wa bũrũri ũkũre nacio iga stagnate.
cia stagnant kuga ati kinya andu mbeca ikanyiha, andu makaga miaka ya bũrũri ya mawĩra ikanyiha, yanyiha the issue of employment igathiĩ igũrũ, ũgakorwo na army of young men and women who are qualified, skillful, but nimagĩte mawĩra tondũ the economy ndĩrakũra commensurate na ũrĩa skills irauma. No magoti marĩa mararĩhio gũkũ bũrũri-inĩ ma maguta nĩ sustainable, kana hihi Akenya no mahote kũmetiria gũthiĩ na mbere, na hihi mekũhutia budget ya bũrũri na njĩra ihana atĩa gũthiĩ na mbere? Itanya rĩmwe rĩa fuel levy nĩ kuga atĩ yekĩrĩtwo ho nĩgetha rĩrĩa maguta mahaica mũno, especially diesel, thirikari ika-intervene, ika-stabilize the price ya maguta kuma harĩ the fuel levy. Yorongĩrĩirwo nĩgetha tondũ nĩtũĩ rĩrĩa maguta mahaica ma-affectaga sector ciothe cia the economy, anaga na bei ya thĩ yothe na maũndũ marĩa makũhanĩka. Control wa mbere maũndũ macio factors nĩ taxation regime ĩrĩa gwĩkĩrwo maguta. Koguo the fiscal policy kana taxation regime ĩrĩa kana nĩ mbea cigana lita ya maguta ĩgũtaxwo, ĩyo ĩkoragwo within the control ya bũrũri, kana kana bũrũri nĩ gwĩkĩra subsidy in case rĩrĩa mathogora mathiĩ igũrũ ma maguta na diesel to matirĩ control kinya ma gas. Fidelis Wang'ang'ana muthikĩrĩria wa Inoro FM, nginyagia hau niho gwĩkĩrĩra ndereti ĩno itũ hwainĩ wa mũthĩ Gaturumo, na njokie ngatho cia mwanya kũrĩ ndagĩtarĩ Stephen Gachie nĩ ũndũ wa kuona ihinda rĩa gũkorwo akĩaranĩria na ithuĩ o hamwe na kũnora muthikĩrĩria witũ. Asanti, nĩ ngatho mũno Werũ, na ngona ona CPA John Meano nĩ aretĩkania na maũndũ maingĩ mau ndagĩtarĩ Gachie akorwo akiuga megiĩ ũrĩa bei ya igũrũ ya maguta ĩrakorwo ĩkĩhutia wonjoria wa bũrũri, tondũ arauga mathogora ma maguta nĩmo mũnyiginyigi wa wonjoria na ngarama ya mũtũrĩre, na mahutagia maũndũ maingĩ mũno makĩria, na akĩongerera kuga atĩ bũrũri wa Kenya korwo ũhoro wa magoti wa mũrĩkwo, no tũkorwo hihi tũgĩteithũra kana tũgĩteithũra hatĩka-inĩ yo nene ya gũkoragwo maguta thaa ciothe marĩ na bei ya igũrũ. Ngũcokerie ngatho we wothe wakorwo ũkĩnyitanĩra nani hwainĩ wa ũmũthĩ, njokie ngatho ingĩ cia mwanya kũrĩ andĩki aitũ a mohoro, Werũ, Mũrĩithi ona Ngigĩ. Ndũkĩgĩe na hwainĩ mwega. Rĩu ngũtiga moko-inĩ ma Wanjirũ wa Goco atokorwo agĩtũtirithia hau hangĩ thĩinĩ wa matangatho. Nĩ ngũhũndũka ona ciehanda thaa 4 cia ũtukũ. Have a lovely evening. Uma no waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Ino de seseni ya utugi notana Inoro ene inoro Osio de inoro Nutuga kiago Shesheni Inyo le akore Noto Inoro Shesheni hakuhe nawe. Mugambo wa Mũrĩmi. Ndagĩka ĩno twendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra. Ĩyo nĩ bei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndanire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumire na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe, geria ũganie maita mana. Mugambo wa Mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene Mũgambo wa Mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 22 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kiambu. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Kaiba, na Kaiba Kabete, na gũkũ nĩkuo ndĩrenda tũmenye ũhoro wa ũrĩmi, na nĩ ũrĩmi wa indo cia mĩeri 3. Gũkũ nĩkuo ingiuga indo ici irĩmagwo na njĩra ya mwanya mũno, na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona tũkĩrĩ na mũrĩmi ũmwe, no ũyũ nĩ mũrĩmi wĩna ũgĩ wa mwanya mũno wa ũrĩa indo ici ikoragwo ikĩrĩmwo. Gĩtagwo Philip
Mwaniki kana Philip Mwaniki Mburu na gwitũ nĩ gũkũ itũra rĩrĩ rĩa Kaimba na ithuĩ tũrĩmaga irio mĩthemba ya ngirini ta terere, thageti, managu, indo cia mũthemba ũcio. Bwana Mwaniki, ta tũhe ũhoro wa terere. Terere no kinya wambe ũharĩrie mũgũnda waku wega, wone mũgũnda waku ndũrĩ na marima, ũkĩhurunje terere, ũcoke ũke na kahũma kanini ũhũre reki. Warĩkia kũhũra reki, ũcarie gathumu na kũngĩhoteka gathumu ka ngũkũ tondũ karĩ ũrugarĩ, especially ta ihinda rĩrĩ rĩa heho. Wona wagekĩra terere waku ũkĩnina thikũ ta 4 ũguo nĩ ũkũmera. Terere wamera ũtananina wiki ũgoka na ndawa ndũrũ ya igunyũ ũkaũhũra nĩ ũndũ wa tũtambi. Terere waku rĩu kumanagia na hau ũkĩnina wiki 2 nĩ ũkoĩ mũnene biũ na ũkona rĩu nĩ ũhumbĩrĩte thĩ. Ũkĩnina wiki 3 rĩu ũgũtarĩrĩra thikũ cia gũthiĩ kũgetha terere waku. Ũkĩnina mweri ũmwe terere waku rĩu wĩ thuru rĩu no ũmunye na wendi. Rĩu mahinda-inĩ maya terere wĩna mbia tondu ta hindi ya heho terere ni uregaga gukura muno tondu ni wendaga urugarĩ na nikio ukuigua terere waku handa ko no kuhoteke wikire gathumu ka ngũkũ ni undu wa gwikira mugunda urugarĩ. Ni kuri kundu kuingi gukoragwo gukirimwo managu, andu angi makarima tumanagu tungi tukoragwo twi tunini, no guku marimaga managu maria marie. Managu mekuo tuhandaga maria marie na especially twendaga managu ma mukebe tondu tutiendaga managu maya ma ikombe tondu managu ma ikombe ndungi ma guarantee 100%. Managu maya ma mukebe ni inagu rikoragwo ri irore muno to ni inagu riega na rina ndawa. Ona inagu kuri urahanda no kinyo haririe mugunda waku wega, uigananie wega wage marima, ukihuruje inagu riaku na ukihuruje inagu ugakirora utige gutumania muno na ndugataganie muno. Inagu kumwa handa ri ninaga ta thikũ 6 kinya 7 rigikamera. Na rio ria mera uko hura ndawa ya igunyũ. Warikia hau ona inagu riaku ni riendaga thumu. Ko ni hindi ya riũa no ucarie thumu wa ng'ombe. Kungĩkorwo ni ta season ĩno ya heho ona inagu riaku ni riendaga ũrugarĩ. Ũguo kũngĩhoteka ona inagu riaku ũgakĩgeria kũminjĩria gathumu ka ngũkũ, ona gũtuĩka thumu wa ngũkũ nduonekaga mũno, ũguo ũkoragwo na bei ya igũrũ. Inagu no kinya rĩu ningĩ ũtũmĩre rĩmba no kinya rĩtahĩrwo. Inagu riaku ũngĩaga kũrĩtahĩra nĩ rĩbamiagwo mũno nĩ tũtambi na nĩ tũhithaga mũno kũndũ kũu ria-inĩ. Ũguo inagu riaku rĩ na kĩndũ wiki ĩmwe na nuthu ũgekĩra andũ a wĩra magatahĩra inagu riaku wega, ũgacoka ũgagĩũka na fertilizer ũgekĩra ũkahũra ndawa ũgagĩcoka rĩu ũgeterera. Ĩkĩnina mweri ũmwe inagu riaku nĩ rĩiganu. Managu warĩma ũtuaga raundi cigana? Inagu rĩrĩ nĩ ũgũtua makĩria ya raundi ĩmwe kũringana na ũrĩa ũrĩturĩte. Rĩanina mweri ũmwe warĩtua nĩ ũkũreka rĩambe rĩũmie ironda. Ndũgekĩre inagu riaku fertilizer rĩkĩrutaga maĩ mau tondũ wekĩra rĩkĩrutaga maĩ mau nĩ kĩronda wekĩra fertilizer na nĩ rĩkũma. Rĩu rĩagĩrĩire wona warĩtua ũkarĩhe ta thikũ 3-4 rĩkomia ironda icio, ũgacoka ũgoka na fertilizer na kũngĩhoteka ũgoka na combination ya fertilizer ĩmwe nditũ na ĩmwe hũthũ. Ĩno nditũ nĩ fertilizer ta 23 na ĩno hũthũ nĩ ta mũthemba wa urea kana kĩndũ ta CN ũguo. Ona kũngĩhoteka ũke na gathumu kangĩ nĩgetha gekĩre inagu riaku ũrugarĩ na rĩteng'ere. Ĩkĩnina mweri ũmwe kana mweri ũmwe na wiki inagu riaku nĩ rĩiganu. Na ũmenye inagu riaku rĩkũigana kũringana na ũrĩa ũrĩturĩte. Inagu riaku ona no rĩnine mĩeri 2 mũgũnda kũringana na ndũrarĩhe gĩa kũrĩa. Nĩ harĩ thũkũma ĩtagwo thoro na ĩno yatua gũtuo nĩ kũmunywo ĩmunyagwo. Thoro nayo nĩ tũhandaga nĩ mũmea wa mweri ũmwe ũhana o ta terere, ona guo kũharĩria mũgũnda wega ũkĩhurunje thoro waku nĩgetha thoro ũmere na ihenya. Nĩ tũrindaga karara maĩ-inĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩu ngaũhurunja. Mbegũ rĩu nĩ imbĩte ũguo thoro ĩkĩnina thikũ 4 igũrũ nĩ meru. Kwaca ta thoro ũngĩaga kũmĩrora mũno yamera ũguo nĩ ĩbamiagwo mũno nĩ tũtambi. Rĩu no kinya ũhũthĩre ndawa ya igunyũ ya tũtambi nĩgetha ũtweherie mũgũnda. Thoro yaku nĩ ĩgũthiĩ nayo ĩkĩnina mweri ũmwe. Thoro yaku nĩ njiganu ya kũgethwo kũringana na ũrĩa ũturĩte thoro yaku. Bwana Mwaniki, urimi uyu ni mwega? Urimi ni mwega tondu nduguthii ihinda inene kwaca especially uhandite riu kindu ta thoro tondu ni mweri umwe, kindu ta thageti, kindu ta managu ni mweri umwe. No umenye mumea uyu ugukura kuringana na uria ufindite, uria uhete irio urorete. No ikare ona makiria ya mweri umwe. No umenye kindu ta thageti kana ona terere ucio ngugaga ungiaga kuurora wakinya ihinda riaguo ria kuruta mbegu ya kuruta muthuka no gucanuka gucanuka. Uguo ungiaga gutura mumea waku wega no wage gukuhe maciaro maria magĩrĩire. Niĩ nĩ njũĩ no wende kũmenya wega makĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi ũyũ, na niĩ ngũkũhe namba ya Mwaniki nĩguo hau hangĩ ngũtige nake. Namba yake nĩ 0714 265 510 0714 265 510. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kaimba. Kaimba nayo ĩkabete njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe.
Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Todhaya iria irakinyetie igana ya 50 na ithei 6. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Ni no ndani mundu kwenda kurima tukegumire na kurima. Muda kuko no aike emo. Geria oganie maita mana. Uria muturathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ tũtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũtũrĩre wa mũndũ gũkũ thĩ no nĩ ũgerekania na kĩhihi tondũ no wa kahinda kanini ma no kaiyũra mathĩna na mĩtangĩko. Usione tokoragwo tena ume
rutahema rwa mundu gwito Anthony Maina wa Githĩnji na rwatukinyeria wega thaa 2:01 hwaini mwega mukira ngethi ciakwa muthikirira wa Inooro FM na ni mwihoko wakwa ati ni watinda thayo na ni ndoka nigetha ngoro ngiguthomera matangatho ma bata na maria marikitie kuhurukio ni Mwathani. Na njĩtagwo Wanjiru wa Goco na tukwambĩrĩria na maũndũ ma bata. Thibitarĩ wa ITARC Level 4 Hospital ĩrĩa ĩ Longonot Town hakuhĩ na Police Post nĩ maramenyithia aikari othe a matũra marĩa marigicĩirie nĩ gũgakorwo na health programs ici na kuona ndagĩtarĩ gũtarĩ marĩhi. Ya mbere cervical cancer screening na HPV testing igakorwo Jumamothi tariki 20 mweri wa kenda. Ya keri urological medical camp igakorwo Jumamothi tariki 27 mweri wa kenda mwaka uyu. Nayo na ya gatatu ni free breast cancer screening and awareness activities igakorwo mweri wa 10 wothe uthurimi utari marihi. Maundu maya magakorwo thibitarĩ-inĩ ya ITARC Level 4 Hospital Longonot. Waigua kimenyithia giki menyithia ucio ungi ha uhoro makiria no mahurire thimu waranirie na ITARC Level 4 Hospital kugerera 0794897122. Ungenda kumenya makiria ciĩgie urigitani uyu uri ugakorwo thibitarĩ-inĩ wa ITARC Level 4 Hospital hura thimu 0794897122 0794897122. Tuigire imenyithia-inĩ cia arĩa marĩkĩtie kuhurukio ni Mwathani. Family ya Remigio Maina ni maramumenyithia gikuũ kia Betty Waceke Maina kiria kionekanire tariki 2 mweri wa kenda ari Colorado Springs, Colorado, USA. Ni mwari wa tigaire Remigio Maina Ngura na Margaret Wanjiru Maina na Virginia Nyaguthie Maina. Ni mwari wa nyina na James Bue na Professor Damaris Duta wa UON, Grace Wajiko na Maina Karoki wa Mebli, Jane wa Kanyi na Maina Thaka wa USA, Charles Kamada wa KCB na Faith Wanjiru, mutigaire John Guge, Elizabeth Nyabra wa USA, John Gura na Joyce Jerry, Charles Mokuha na Sukio Gathoni, Grace Wanjiru, Edward Kamada na Dorothy Acheng, Jane Mutheki, Elizabeth Waceke wa USA, Cecilia Mobi na Nana wa USA, Jennifer Waithira, Martin Gishohi, mutigaire Margaret Wajiko, mutigaire George Kamada na Lucy Joki na Mary Waithira. Ni muihua cousin na tata wa aigi. Ni gugakorwo na mucemanio na mahoya wa gatatu tariki 24 mweri wa kenda All Saint Cathedral thaa 11:30 nginya thaa 2 cia hwaini. Mwiri ukarutwo KU Referral Hospital mochari wa gatano tariki 26 mweri wa kenda thinashara na nuthu cia rucini. Mahoya na mathiko marumirire gwa ithe mucii Kajama sublocation, Keru location, Mathioya subcounty, Murang'a county thaa 4:30 cia rucini. No utume uteithio waku kuri M-Pesa paybill number 8027188 wa mukiro ni Betty Waceke kana account number wikire ritwa riaku. No utume uteithio waku kuri M-Pesa paybill number 8027188 wa mukiro ni Betty Waceke, account number wikire ritwa riaku. Huruka thayo Remigio Maina kana huruka thayo Betty Waceke Maina. Betty Waceke Maina, huruka thayo.
Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Priscilla Wanjiku Wahome nĩ mwarĩ wa atigaire Isaac Kamau na Hannah Wanjiru nĩ mũthoniwe wa mutigaire Josephat wa Ruigi Jaboya na Jane Waitherero wa Ruigi ni mutumia wa Evanson wa Home wa Ruigi ni nyina wa Isaac Kamau na Lynette Wairimu aciaranĩirwo na Kaheri Mugure Waithira atigaire Wanja Jerry Goshi na Kiguthi ni maramwe wa Wangui wa Gathoni atigaire Gaceru na Ngoro ni shosho wa Tamara Tamima na Mesut kuracemanio gwake muciĩ Bahati House number 223 na Kamune Kahura mwĩrĩ ũkarutwo KU mochari Thika Road wa gatano tariki 19 mweri wa kenda thinacara na nuthu cia rũcinĩ mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake muciĩ Kamune Kamacharia Mathio ya Murang'a County. Priscilla Wanjiku Wahome komathayo. Amen. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Felicina Wanjiku Gichure wa Maguguni na mbere-inĩ arĩ wa Kayole ahurũkire tarĩki 12 mweri wa kenda. Nĩ mũtumia wa mutigaire Njagi nĩ nyina wa Pauline Wachera, Anne Nyambura, Simon Maina, Jacinta Jerry, mutigaire Lucy Wangui na Stephen Kariuki. Nĩ mwarĩ wa atigaire Mzee Gichure na Wairire Muriu. Ni mwarĩ wa nyina na atigaire Gladys Wageshi, Agnes Nyambura, Lucy Wangui na Elizabeth Wangari. Ni nyina muthoni wa Isaac Kamau, Margaret Maina na Anne Kariuki. Arari tata na shosho wa ciana nyingi. Kuracemanio All Saint Cathedral Nairobi o muthenya thaa 11:30 cia hwainĩ na muciĩ kwao Maguguni. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Hospital wa Kerĩ tariki 23 mweri wa kenda na muciĩ kwao Maguguni Thika Garissa Highway. Hurũka thayo. Felicina Wanjiku Gichure. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mrs Beatrice Jerry Mwangi kĩrĩa kĩonekanire Jumamothi tariki 13 mweri wa kenda St Mary's Mission Hospital Nairobi thutha wa ndwari ya kahinda karaya. Nĩ mũtumia wa mutigaire John Peter Mwangi. Nĩ mwarĩ wa atigaire Mzee Elias Shege Batia na Joseph Wanjiku Shege a Maragwa Murang'a. Ni mwarĩ wa nyina na mutigaire Samuel Kamande, mutigaire Michael Kimani, Margaret Wanjiru Maina, Jane Nduta Muregi, Mary Njoki Shege, Patrick Ngugi, Stanley Muregi, Francis Marufo na James Gashau. Ni nyina wa mutigaire Winnie Wanjiku, Father Alexander Wainaina wa The Society of Jesus Jesuit, Millicent Wangui, Patrick Shege, Rosetta Wageshi, Cyprian Githinji, Erasmus Munyua na Margaret Wanjiru. Arari shosho na tata wa aingĩ. Family na arata maracemania gwake muciĩ Kiboi Village Kahuro Murang'a. Mwĩrĩ ũkarutwo Muri Rangers Hospital mochari Kahuro Murang'a wa Kerĩ tariki 23 mweri wa kenda. Igongona rĩa mitha rigakorwo Kiboi Catholic Church thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake muciĩ Kiboi Village. Nĩ ũrũĩte bara ĩrĩa njega nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩaku nĩ gĩkinyĩte mũthia. Nĩ ũtũrĩtie wĩtĩkio waku, Mwathani amũhe kĩhurũko gĩtathiraga, arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Hurũka thayo. Mrs Beatrice Jerry Mwangi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Andrew Wachira Kĩhiũ. Aciari ake nĩ atigaire Ndirango Kĩhiũ na Esther Ciondo. Nĩ mũthuri wa Rosemary Njoki. Nĩ ithe wa Emmanuel Kĩhiũ. Maciaranĩirwo na mutigaire Grace Rũgũrũ wa Home, mutigaire Lydia Kagũre Mwangi, Margaret Kabura Gĩcohi, Bill Hawa Ngarĩnderi,
Jackson Gure mutigaire Ann Nyakaro Mwangi na Douglas Gashaja ni mama kana murata wa aige kuracemanio kwao Diaine Mukurweini ni undu wa kubanga mathiko. Mwiri ukaruta Mukurweini Hospital mochari gatano tariki 19 mweri wa kenda thaa 1 cia rucini. Igongona rigakorwo PCEA Diani thaa 4 cia rucini. Mathiko marumire kwa mucii Diani thaa 8 miaraho. Huruka thayo Andrew Wachira Kihio. Nimukumenyithio gikuo kia Margaret wa Mathia Nduire wa Kireti Village, Kirori Location, Murang'a County. Nimukumenyithio gikuo kia Margaret wa Rwathia Nduire wa Kireti Village, Kirori Location, Murang'a County. Ni mutumia wa mutigaire Simon Ndugire Kimunya. Ni nyina wa Joyce Nyawira, Abija Mwithaga, Alice Wajiko, Ann Wangari na mutigaire Douglas Kamau. Ni mwari wa nyina na Abigail Wangari, mutigaire Grace Wajiro, Roda Washuka, mutigaire Edmund Shuru, Abida Wajiko, mutigaire Rahab Muthoni, mutigaire Gladys Wangui na Janet Wajeri. Ni nyina Muthoni wa mutigaire Benson Kiraguri, Stephen Kimunya na Lucy Wajiro ni atiga toshosho na toshokuru twige. Mwiri ukaruto Mwai Kibaki Funeral Home uthaya Jumamothi tariki 20 mweri wa kenda thaa 2 rucini. Thutha mahoya na mathiko marumirire gwake mucii Kireti Village, Kirori Location, Murang'a County kuma thaa 5 cia rucini. Huruka thayo Margaret wa Rwathi Ndugire. Nimukumenyithio gikuo kia Davidson Gatharangari wa Kanjuri, Mathira, Nyeri County. Muikari wa Umoja Nairobi ni mwana wa atigaire Albert Gari Karoki na Rose Wairimu na Zipora Jerry. Ni muthuri wa mutigaire Lucy Waithira Gathara na Jane wa Jogu Gathara. Ni ithe wa Kenneth Gari, Patrick Mureithi, Victor Karoki, Charles Kafusha na Rosemary Wairimu. Ne ici ciarawe wa Catherine Mureithi, Maisi Karoki na Lea Kafusha. Maciaranĩirwo na mutigaire Beatrice, mutigaire Mobi, mutigaire Munene Dani, mutigaire Alice, Esther Wajira Kinyua hamwe na mutigaire Sami Wajiro Gatome Gathara Gathoni, mutigaire Karugu, Muremi Simon Hioko na Wajogu. Ni Anko na gukawa aige. Kuracemania gwake mucii Umoja na Kanjuri. Mwiri ukaruto ke Youth Karodi gatatu tariki 24 mweri wa kenda thaa 1 cia rucini. Thutha mathiko ni kwao mucii thaa 5 cia rucini. Huruka thayo Davidson Gatharangari wa Kanjuri. Nimukumenyithio gikuo kia Elizabeth Jerry Kanyua, arari wa Women's Guild, Creta Parish Emmanuel Church. Ni mutumia wa mutigaire Paramount Chief Godfrey Kanyua Kifugu. Ni nyina wa Sara wa Boi, Catherine Gathoni, Lawrence Maina, Harriet Wangui, Caroline Wajiro, Duncan Mugo, atigaire Phoebe Mobi, Agnes Karogi na Purity Watiri. Ni shosho wa Steve Kigonyi wa Uriro wa Wendo Inoro TV na Agegi. Ni atiga tushukuru tugi. Kuracemanio kwao mucii Engashura na muthiga o muthenya thaa 8 cia miaraho kuhoya na kwariria mathiko. Mwiri ukaruta Outspan Hospital mochari Nyeri wa gatano tariki 19 mweri wa kenda. Igongona ria mathiko rigakorwo Muthinga PCEA kana igongona ria mathiko rigakorwo Muthinga PCEA Gura Parish, na mo mathiko marumirire gwake mucii Muthinga Nyeri County. Kuguuririo 14 kamuharika 3. Kurathimori ni andu aria kuo aria makwite mari thiini wa Mwathani kuma riu.
Elizabeth Jerry Kanyua, huruka thayo. Nimukumenyithio gikuo kia retired teacher Christopher Mwai wake ni Matanya wa Thituga Village na Nyuki ni murio wa Tigairi James Mwai na Margaret Mushiro Mwai ni muthuri wa Mutigairi Pastor Helen Gathoni Mwai ni ithe wa Maggie, James, Stephen, Ann, Paul na Timothy ni muru wa nyina na Lawrence Karai ni muru wa ithe na Mutigairi Mureithi wa Jiro Gakuo wa Jiko Merisho na Mutigairi Kifara kuracemania gwake mucii Matanya Laikipia East na Ukunda Rockstar Ndiani kwambiriria thaa 9 cia miaraho kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiri ukaritwo KU Referral Hospital Mochari Nairobi wetano tariki 19 mweri wa 9 thaa 11 cia rucini. Muingi naguo ugacemania kuona mwiri thibitari-ini ya Cottage Hospital Mochari na Nyuki thaa 2 cia rucini. Mahoya na mathiko marumirire gwake mucii Matanya wa Thituga Village na Nyuki thaa 4 cia rucini. Huruka thayo retired teacher Christopher Mwai. Nimukumenyithio gikuo kia Elizabeth Gathoni Mugo Elizabeth Gathoni Mugo wa Farainya wa Njohi ni mwari wa Tigairi Mutha na Wangeci ni nyina munini wa Jemaima ni mutumia wa Mutigairi Peter Mugo Kungu ni murio wa Tabitha Mugo ni nyina wa Mutigairi Mutha Margaret Reverend John Grace Manase wa Jiko Mutigairi Njuguna Thuku Pastor Maina Kariuki na Edi ni nyina munini wa Mutigairi Matha Dirago wa Ithira na Thuku maciaranirwo na Edwanire Mary na Tabitha ni wa ithe umwe na wa Jiko Njuguna Tabitha Rakeri Joel na Wajiro ni atiga tushushu na tushukuru twaingi kuracemanio gwake wa Njohi Farainya kuhariria mathiko. Mwiri ukarutwo North Kinangop kwa Ngothi Jumaa tariki 19 mweri wa 9 thaa 2 cia rucini. Mahoya na mathiko marumirire gwake mucii Farainya wa Njohi Nyandarua. Huruka thayo Elizabeth Gathoni Mugo wa Farainya wa Njohi. Nimukumenyithio gikuo kia Beverly Joshua Kogi wa Nyeki kionekanire tariki 14 mweri wa 9 kumana na ndwari ya kahinda karaya. Ni mutumia wa Mutigairi Joshua Kogi wa Nyeki ni mwari muthoni wa Jeffrey wa Nyeki na Roda Nyambura wa Nyeki ni maramue wa Mutigairi John Mushiri wa Nyeki, Mutigairi Grace wa Boikeruba, Penina wa Jiro Muturi, Helen wa Gari Mwangi, Joseph Mwangi wa Nyeki kana Browni, Angeli wa Shira, David Karema wa Nyeki na Jennifer Muthoni wa Nyeki. Nyumba na arata maracemania Young Drifters Lodge Hall River Road thinacara cia hwaini kuhoya na kwariria mathiko. Mwiri ukarutwo Kenyatta Hospital Mochari gatano tariki 19 mweri wa 9 kwambiriria thaa 3 cia rucini. Thutha agacinirwo Karioko Cemetery thaa 4 cia rucini. Mwiri ukarutwo Kenyatta Hospital Mochari gatano tariki 19 mweri wa 9 thaa 3 cia rucini. Thutha agacinirwo Karioko Cemetery thaa 4 cia rucini. Huruka thayo Beverly Joshua Kogi wa Nyeki. Nimukumenyithio gikuo kia Grace Jerry Gishuhi wa Gafafa Village kiria kionekanire tariki 13 mweri wa 9 ni mutumia wa Mutigairi Michael Gishuhi Muiru ni mwari wa Mutigairi Johana Kihuha
kana munyoroku na mwendwa nĩ irĩ Sara Wanjiru maciaranĩirwo na atigaire Jane Wanyua Francis Githegi na Esther Wagio. Nĩ mwarĩ wa ithe na Mary Jerry, Simon Kanyotu, Nancy Muthoni, Alice Jao, Godfrey Kairo, John Joroge na atigaire Edward Boro, Peter Wawero, Jane Wanyua, Margaret Waboi na Grace Hoini. Nĩ nyina wa Judy Wanjiru, Godfrey Kehuha, Moses Muiro, Jennifer Muthoni, Jane Wanyua na atigaire Eda Wanjiko na John Muguyi. Nĩ cũcũ wa Gĩcũhĩ Wanjiru, Gĩcũhĩ Kehuha, Jerry Muiro, Gĩcũhĩ Muthoni, Gĩcũhĩ Eda, Jerry Muguyi, Gĩcũhĩ Wanyua na angĩ aingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Gababa hakuhĩ na Kĩbiko Primary School o mũthenya thaa 9 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mweri ũkarutwo Lee Funeral Home wa gatano tarĩki 19 mweri wa 9 thaa 2:30 cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo kanitha-inĩ wa Emmanuel Kĩbiko thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Gababa kũrigania na Kĩrangĩri Bridge. Hurũka thayũ, Grace Jerry Gĩcũhĩ. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Stephen Kimani Gĩcohi ũrĩa warĩ wa Riafai Kiambu kĩonekanĩire Aga Khan University Hospital Nairobi tarĩki 12 mweri wa 9. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Stephen Kimani Gĩcohi ũrĩa warĩ wa Riafai Kiambu kĩonekanĩire Aga Khan University Hospital Nairobi tarĩki 12 mweri wa 9. Nĩ mũthuri wa Margaret Jerry Kimani. Nĩ mũriũ wa Tigaire na Hashon Gĩcohi na Josephine Nyarubwa. Nĩ ithe wa Robert Gĩcohi wa Puyalap wa Puyalap WA, Josephine Nyarubwa wa Scotland UK na Joyce wa Gĩciwa Canada. Nĩ ciciarawe wa Jeffrey Waikwa Mushiri, nĩ guka wa Jemaine Kimani, Stephen Kimani, Andrew Kimani na Mushiri Waikwa. Aciaranĩirwo na mũtigaire Edith Kimani, Rachel Njuguna, Martin Mwaura, mũtigaire Jeffrey Gĩthĩnji Gĩcohi, Martha Njuguna, John Shira, Joyce Gĩkonyo, Sarah Mwangi na Emily Wanjiru. Nĩ mũthoniwe wa tigaire Duncan Mathia na Joyce Thuku. Nĩ maramwe wa mũtigaire Virginia Wanjiru, mũtigaire Doris Waboi, mũtigaire Rosemary Jabi, mũtigaire James Gige, Anthony Thuku, Pauline Mukirae, Lucy Kenothia na Elizabeth Bogwa. Nĩ mama na mũrata wa aingĩ. Kũracemanio mũciĩ Edenville Estate Kiambu thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mweri ũkarutwo Kenyatta Memorial Funeral Home Mebli Bypass gatano tarĩki 19 mweri wa 9 thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo ACK St Paul's Church Kiambu thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre rũthiro-inĩ Riafai Kiambu County. Hurũka thayũ, Stephen Kimani Gĩcohi. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Metropolitan Nefon Kĩgũndũ ũrĩa ũrarĩ primate wa African Orthodox Church of Kenya kĩrĩa kĩonekanire tarĩki 14 mweri wa 9. Andũ maracemania Zambezi o mũthenya thaa 9 kũhoya na kũharĩria mathiko. Liturgy nĩ ĩrakorwo o mũthenya St Priscilla and Aquila AOCK Kid Farmco. Mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Hurũka thayũ, Metropolitan Nefon Kĩgũndũ. Kanitha wa ACK Diocese ya Thika
Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Reverend Faith Wanjikũ Macharia wa Happy Church Ministries International. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Reverend Faith Wanjikũ Macharia wa Happy Church Ministries International. Nĩ mwarĩ wa mũtigairĩ Elijah Muguro na Josephine Wairimu aka Mahuha, Murang'a County. Nĩ mũtumia wa Bishop Evanson Macharia Mwangi. Nĩ nyina wa Masi Wanjikũ, Caleb Mwangi na Ivy Wambui na Joshua Muguro. Maciaranĩirwo na mũtigairĩ Julius Gatho, Nancy Jerry, mũtigairĩ Jaraba, mũtigairĩ Francis Buru Josephat, Stanley Mwangi na Lois Muthoni. Othe a Nyati Village Kamahuha location. Nĩ sister-in-law wa Nyambura, Muthoni, Wangari, Irungu, Ndegwa, Matheri na mũtigairĩ Karanja. Othe agĩtweku village wĩthaga Murang'a County. Nĩ cũcũ wa Kendrick Baraka na Jabali, Malika na Zeke. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwa mũciĩ Gĩtige Village, Ishagaki, Maragwa, Murang'a na Nyati Village Kamahuha, Murang'a County o muthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkaruta Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati Keno wa gatano tarĩki 19 mweri wa kenda thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo kĩharo-inĩ gĩa Karuri Shopping Center Kaharati Kangari Road thaa 4 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre kwa mũthuriwe Bishop Macharia Gĩtige Village, Ishagaki location, Maragwa, Murang'a County. Huruka thayo Reverend Faith Wanjikũ Macharia wa Happy Church Ministries International. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Kĩhenjo Kagunda kĩrĩa kĩonekanire Jumamothi tarĩki 13 mweri wa kenda. Nĩ mwana wa tigairĩ Kagunda Ngururi na Wangeci Kĩhenjo. Nĩ mũthuri wa mũtigairĩ Millicent Nyokabi na Anna Wanjira. Nĩ ithe wa Joseph Kagunda, mũtigairĩ Jeremia Kĩhato, Sarah Wangeci, Joyce Mwĩhaki, Haron Kĩbũĩ, Susan Wangari, Ivon Wairimu na Peter Kagunda. Aciaranĩirwo na Haron Kĩbũĩ, Wangari Njoroge, Peter Kimani wa Macuĩrĩ na angĩ. Ararĩ guka wa ciana nyingĩ. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Cairo Village, Keru location na Kĩawara tauni o muthenya thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Kĩrĩa-inĩ Mission Hospital Mochari Jumamothi tarĩki 20 mweri wa kenda thaa 3 cia rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko marũmire gwake mũciĩ Cairo Village, Keru location, Mathia Sub County, Murang'a County. Huroka thayo John Kĩhenjo Kagunda. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Murofa Mwangi. Nĩ mũriũ wa tigairĩ Mwangi Forogonye na Florence Nyambura Mwangi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Murofa Mwangi. Nĩ mũriũ wa tigairĩ Mwangi Forogonye na Florence Nyambura Mwangi. Nĩ mũthuri wa Grace Wanjikũ Murofa. Nĩ ithe wa Dr. Catherine Nyambura Kimani, Justus Mwangi Murofa, Anne Wambui Thiong'o, James Githuku Murofa, Christopher Kamau Murofa na Joseph Karanja Murofa. Nĩ guka wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Nĩ mũrũ wa nyina na tigairĩ Nancy Waru Mwangi, Josephat Kamau Mwangi na Joyfrey Gĩkandũ Mwangi. Nĩ mũriũ wa ithe na mũtigairĩ Simon Kamau Mwangi. Andũ maracemania kwao mũciĩ wa Njengi o muthenya kuma thaa 9 cia mĩaraho kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati Keno Jumamothi tarĩki 20 mweri wa kenda thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Stephen's Church wa Njengi kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ.
igongona rĩa mathiko rigakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Stephen's Church wa Jengi kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ wa Jengi Village wa Jengi sublocation Wangũ Ward, Murang'a County. Hurũka thayũ, John Murofa Mwangi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary Njeri Mbutu. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary Njeri Mbutu kuma itũra-inĩ rĩa Kinyaitĩ, Muiga location, Nyeri County, kĩrĩa kĩahanĩkĩire Juma tarĩki 13 mweri wa kenda. Nĩ mwana wa tigaire Daniel Modia Kamoshe na mutigaire Sara Nyaguthie Modia. Nĩ mutumia wa mutigaire Gerald Butu wa Njuki. Nĩ nyina wa Judy Nyaguthie, Moses wa Njuki, Sara Wajiko, matha wa maitha na Daniel Modia. Aciaranĩirwo na mutigaire Hana Wambui, mutigaire John King'ori, mutigaire Monica Njoki, mutigaire Anne Waturi, mutigaire Ruth Wanjiru na David Gatia. Nĩ nyina muthoni wa George Shege, Catherine, Paul Wariahe, Robert Munyua. Nĩ mwari muthoni wa Sara Muthoni na wa Njuki Gathuno. Nĩ maramwe wa maitha Njoki, Wajira, Wanjiru, Githĩnji, Ndĩritũ na Ndung'u. Nĩ mũiru wa Magdalene na Rebecca. Nĩ tata wa aingĩ. Nĩ shushu wa Esther, Grace, Alex, Imani, Vinlays, Ian, Ethan, Lincoln, Nicole, Gideon na Ken. Family na arata maracemania mũkawa-inĩ wa Sagret Junction ya River Road na Gaberon kuma thinacara cia hwainĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Mary Immaculate Funeral Home thaa 2 cia rũcinĩ Friday tarĩki 19 mweri wa kenda rũcinĩ. Mahoya na mathiko magakorwo kwao mũciĩ itũra rĩa Kinyaitĩ, Endarasha location, Nyeri County kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ mwathani waheanire Mary Njeri Mbutu na nĩwe wa mũcokera. Rĩtwa rĩake rĩgathwo. Amen. Hurũka thayũ, Mary Njeri Mbutu. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary wa Ngũi Gakũnjũ. Nĩ mwari wa mutigaire John Gakũnjũ wa Kori na Hana Gathoni wa Mukuria originally from Kefutio sublocation, Thano location, Mukurũ-inĩ sub county, Nyeri. Nĩ nyina wa Irene Muthoni, Fred Gakũnjũ na Richard Mwangi wa Ruiru, Nairobi. Aciaranĩirwo na mwendwanĩire Hilda Wambui Kamuru, Dr. Richard Gakũnjũ, James Rogo, Peter Kiambo wa Stella na David Demi. Arata arata waingĩ Hamza Makadara na Makadara Health Center Nairobi. Nyũmba na arata maracemania All Saint Cathedral Church kwambĩrĩria thaa 11 hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhoya. Mwĩrĩ ũkarutwo St Francis Hospital Kasarani mũthenya wa Jumamothi thaa 2 cia rũcinĩ. Mitha ya mathiko ĩgakorwo mũgũnda-inĩ kwao mũciĩ Kahora Farm, North Kinangop. Thutha ũcio ahurũkio tarĩki 20 mweri wa kenda. Hurũka ũhoro Mary wa Ngũi witũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jacinta wa Njambwe kana nyina wa Karuri. Nĩ mũtumia wa John Mbui, former chief Kanyenya-inĩ location. Nĩ nyina wa Joseph Karuri, Samuel Mwangi, Ronald Riara, Alafina Nyabra na Steven Gakure. Nĩ shushu wa Ryan Mbui, Ray Blessing Masharia, Benito Kihara, Abigail Joki, Max John Mbui, Alin Waja, Elsie Wajiro na Adrian Mbui.
maciaranĩirwo na Lucy wa Boikuria, Gakure Karuri, Waithaka Karuri, Kahare Karuri, Shege Karuri na Gicuki Karuri. Nĩ nyaciarawe wa Anastasia Akotha, Akotha, Rahabu Macharia, Wilson Kihara na Esther Jogu. Nyũmba na arata maracemania gwake Mutaro Village Kanyenyainĩ na Sagas Hotel Thika Road kũng'ethera Garden City Mall. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Kabati Jumaine tarĩki 23 mweri wa kenda thaa 2 cia rũcinĩ thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mutaro Village Kanyenyainĩ, Murang'a County. Hũrũ Kathayo Jacinta wa Jabwe kana nyina wa Karuri. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Shelmith wa Jadirango kana nyina wa Kenyunjure wa Wamogo Village, Goru Sublocation, Kimathi Location, Teto West Sub-County, Nyeri County. Nĩ mwarĩ wa mũtigairĩ Kenyunjure Guthiro na mwendwa nĩ Irinyo Kabi a Kahiga-inĩ Village. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Nahashon Ndirango Macharia. Nĩ nyina wa mũtigairĩ Hezron Macharia, mũtigairĩ Isaac Mahinda, Joyce Wanjiro, Peter Kahinyika, Joseph Wajuke, Eunice Muthoni, Lilian Wajiko, Francis Mwangi, Moses Degwa, Joseph Wangai na Elda Lea wa Maitha. Nĩ nyaciarawe wa Josephine Wajiko, Francis Muiruri, Elda Jane Ndirango, Joseph Dumia, Lucy Wangai, Felisa Nyathama na Benson Gada. Maciaranĩirwo na mũtigairĩ wa Njuki wa Maitha, mũtigairĩ Ndegwa na Josephine Muthoi. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ wa Mugo kwambĩrĩria thaa 10 hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutio Consolata Mathari Hospital mochari Nyeri Jumamothi tarĩki 22 mweri wa kenda thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ wa Mugo Village thaa 5 cia rũcinĩ. Hũrũ Kathayo Shelmith wa Jadirango kana nyina wa Kenyunjure. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ann kana Nũngari Thũia wa Thairũ. Nĩ mwarĩ wa tigairĩ Paul Thairũ Njurang'a na Patricia Kabura Thairũ a Kahiga-inĩ Village, Lower Kabete. Nĩ nyina wa Janice wa Mbui Thairũ. Aciaranĩirwo na mũtigairĩ Francis Ngugi, Stephen Gĩcana, mũtigairĩ Leonard Ng'ang'a na Humphrey Mbũgua Thairũ. Nĩ maramwe wa Ann Wairimu Ngugi, Jane Wanjiru Gĩcana, Edith Ng'ang'a na Pastor Agnes Thairũ. Nĩ tata wa Anthony Thairũ na angĩ. Nyũmba na arata maracemania Kahiga-inĩ Village thaa 10 hwaĩ-inĩ na ACK St Mark's Church Westlands Gatatu na kana thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ. Nyũmba na arata maracemania Kahiga-inĩ Village thaa 10 hwaĩ-inĩ na ACK St Mark's Church Westlands Gatatu na kana thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ gũgakorwo na igongona kiumia tarĩki 21 mweri wa kenda Kahiga-inĩ Village thaa 9. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo wa kerĩ tarĩki 23 mweri wa kenda ACK St Mark's Church Westland thaa 4:30 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre Lang'ata Cemetery. 2 Timothy 4:7. Hũrũ Kathayo Ann Thũia wa Thairũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Francis Kimani Kĩbirũ uria arutaga wĩra TSC Teacher Service Commission. Nĩ mũriũ wa mũtigairĩ Jeremia Kĩbirũ Kimani na Ruth Mugure Kĩbirũ. Nĩ mũrũ mũthoni wa mũtigairĩ Joseph Mwangi Kabugi na Priska wa Ngũi Mwangi. Nĩ mũthuri wa Josephine Jerry Kimani, nĩ ithe wa Anthony Mwangi, Michael Kĩbirũ, David Kariuki na John Maina.
aciaranĩirwo na Rachel Nyambura, Njuguna, Naomi Wanjikũ Kĩbiro, Jesse Kariuki Kĩbiro, mũtigaire Josephine Mukami Kĩbiro, Charles Gathũngũ Kĩbiro, mũtigaire Jeffrey Mugo Kĩbiro, Margaret Wanjikũ Kĩbiro, Monica wa Gĩkũyũ Kĩbiro na Jane Wambui Kabiro. Nĩ maramwe na guka wa aingĩ kũracemanio gwake mũciĩ Ngong Olorua Ward, Ole Polos Kagawa. Mwĩrĩ ũkarutwo Umash Funeral Home Mbagathi wa gatano tarĩki 19 mweri wa kenda thaa 3 cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo St John Kagawa, mathiko marũmĩrĩre gwake Kangawa. Huruka thayũ, Francis Kimani Kĩbiro. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mũtigaire Charles Githĩnji Kaira kana Kĩng'ang'i. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mũtigaire Charles Githĩnji Kaira kana Kĩng'ang'i. Nĩ mwana wa tigaire John Kaira na Martha Nduta. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Mary Wambui na ithe wa John Kaira, Martha Nduta, mũtigaire Lydia Wanjirũ, Hannah Waithera, Dorcas Wairimũ, Joel Mũrĩithi, Patrick Mbũrũ na Tabitha Njeri. Aciaranĩirwo na mũtigaire Mbũrũ Karũri, mũtigaire Waithera, Kĩragũ, Njoroge, Mũthoni, Mũgwe, Mwangi, Wanjirũ na Wairimũ. Nĩ mũthoniwe wa tigaire Joel Mũrĩithi na Mariamu Wanjirũ. Kũracemanio mũciĩ Karangatha 18 o mũthenya na kwa mũrũwe John Kaira Lakeview Naivasha kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo North Kinangop Catholic Hospital mochari kwa Ng'othi Jumaa tarĩki 19 mweri wa kenda thaa 2. Mahoya na mathiko nĩ gwake Karangatha 8 kana Karangatha 18 South Kinangop, Nyandarua County thaa 4. Huruka thayũ, Charles Githĩnji Kaira kana Kĩng'ang'i. Family ya mũtigaire Henry Kinyara Kinyua kuma Kangemi Gũtũri nimekũmenyithia gĩkuũ gĩa Penina Wanjikũ Kinyara kana mwarimũ. Family ya mũtigaire Henry Kinyara Kinyua kuma Kangemi Gũtũri nimekũmenyithia gĩkuũ gĩa Penina Wanjikũ Kinyara kana mwarimũ. Nĩ mwarĩ wa atigaire Mr and Mrs Daniel Gwiri. Nĩ mwarĩ wa nyina na Margaret Nduta, atigaire Nelly Waithira, Obadia Thiong'o, Milka Deki, Simon Njoroge, Andrew Thande na Anthony Njehia. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Henry Kinyara Kinyua. Nĩ nyina wa Gladys Jerry, Catherine Wanjirũ, Eric Gwiri, Alex Karaja na atigaire Rosemary Nyamwitha. Nĩ nyina wa Gladys Jerry, Catherine Wanjirũ, Eric Gwiri, Alex Karaja na atigaire Rosemary Nyamwitha na George Kinyua. Nĩ nyaciarawe wa Wendy Wanja, Jeff Kĩng'ang'i, Paul Kung'u, Lucy Wathoni, Elizabeth Muthoni na mũtigaire Moses Mwangi. Nĩ maramwe wa Simon Gakuru, Mary Wanjirũ na atigaire Evanson Karaja, Brown Muturi na Paul Thiong'o. Nĩ cũcũ na maitũ wa aingĩ. Nyũmba na arata maracemania kwao mũciĩ Rang'ata Dorobo Road off Mukoma Road o mũthenya kũbanga na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Lee Funeral Home Nairobi gatatũ tarĩki 14 mweri wa kenda thaa 3 cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo ACK St Matthews Karen thaa 5 cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo ACK St Matthews Karen thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre kaburi-inĩ cia family Gũtũri Kangemi. Huruka thayũ, Henry Kinyara Kinyua.
Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Kabura Mwangi nĩ mwana wa atigaire Joseph Mutiria na Susan Wanjiku akahuhia nĩ mũtumia wa mũtigaire John Mwangi Kĩnuthia nĩ nyina wa Esther Wanjiru Kimunye wa Matongu Joseph Mutiria wa Haringam mũtigaire Jacinta Jerry Murigi wa Kari Peter Mushina Mwangi wa Haringam Sara Wanjiru Muremi wa Mukuyu Jude wa Gari wa Raga wa Nyamakima Alice Ngedo Mwangi wa Gatumiro na Julius Mushoki Mwangi wa Tirum maciaranĩirwo na Sara Wanjiru Njoroge Maina Munago Flora Ngedo na Danson Mushoki nĩ cũcũ na maitũ wa aingĩ andũ maracemania gwake mũciĩ Gatĩri Mushungusha Village o muthenya kuhoya na kuharĩria mathiko mwĩrĩ ũkarutwo Murang'a Hospital mochari wa gatano tarĩki 19 mweri wa kenda thaa 2 cia rũcinĩ mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gatĩri Mushungusha thaa 5 cia rũcinĩ Hurũka thayũ Margaret Kabura Mwangi nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Eunice na Shipai Ngura Kĩhara wa itũũra-inĩ Kĩraraponi Ngong'u kĩonekanire tarĩki 30 mweri wa 8 mwaka ũyũ KU Referral Hospital nĩ mwarĩ wa atigaire Benjamin Garuya na Rahab Jerry Garuya nĩ mũtumia wa Benson Ngura Kĩhara nĩ nyina wa Jackson Kĩhara Benjamin Garuya Anne wa Kĩũra na Francis Gĩtahi aciaranĩirwo na Kenneth Garuya, Raphael Garuya, Joyce Garuya, Lilian Garuya, Elizabeth Garuya na Roslyn Garuya nĩ nyaciarawe wa Wairimu Kĩhara, Wanjiru Garuya na Betty Gĩtahi nĩ cũcũ wa Benson Kĩhara, John Kĩhara, Eunice Garuya, Eunice Gĩtahi na Hope Gĩtahi nĩ tata wa aingĩ nyũmba na arata maracemania Munyaka House River Road Nairobi kuma thinacara cia hwainĩ o mũthenya kuhoya na kuharĩria mathiko mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Funeral Home Jumamothi tarĩki 20 mweri wa kenda thaa 1 cia rũcinĩ mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Mbare ya Ngura Mũthũthini Gĩkondi location Mũkũrũ-inĩ sub county Nyeri county mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Mbare ya Ngura Mũthũthini Gĩkondi location Mũkũrũ-inĩ sub county Nyeri county mũgũnda-inĩ wa mũthuriwe Ngura Kĩhara hurũka thayũ Eunice na Shipai Ngura Kĩhara imenyithia cia maũndũ matiganĩte Archbishop Wallace Gitau Shiri na Divinity Quarters Welfare Community Group na Enosupukia Welfare Association nĩ maratangathĩra members arĩa marutĩte marĩhi ma surveyor atĩ nĩ magathiĩ mũgũnda-inĩ tarĩki 20 mweri wa kenda na maracemania Kariobangi kanitha-inĩ wa Kariobangi Covenant Church thaa 4 cia rũcinĩ members arĩa othe marĩhĩte magakinya tene hatarĩ gũcererwo Archbishop Wallace Gitau Shiri Archbishop Wallace Gitau Shiri na Divinity Quarters Welfare Community Group na Enosupukia Welfare Association nĩ maratangathĩra members arĩa marutĩte marĩhi ma surveyor atĩ nĩ magathiĩ mũgũnda-inĩ tarĩki 20 mweri wa kenda na maracemania Kariobangi kanitha-inĩ wa Kariobangi Covenant Church thaa 4 cia rũcinĩ members arĩa othe marĩhĩte magakinya tene hatarĩ gũcererwo kanitha wa ACK Diocese ya Thika matongoretwo nĩ mũbishofu retired Reverend Professor Julius Wanyoike hamwe na kĩama gĩa gũtara na kũgimaria imwana nĩ maramenyithania mũtaratara na mũbango wa kũgimaria imwana mwaka ũyũ ũkambĩrĩria Jumatatũ tarĩki 10 mweri wa 11 nginya tarĩki 21 mweri wa 11 mwaka ũyũ uria ugakorwo Thika Makongeni CICT kungethera
Polisac. Kwiyandikithia ni kurathie na mbere ofici-ini cia diocese kung'ethera Munene Industries Thika na ni gugakorwo na graduation ceremony muthenya wa gatano tariki 21 mweri wa 11 mwaka uyu. Aciari ni moritio na gitio marehe ciana ciao igimarire kanitha-ini kuria kuri na mataro mega. Ni undu uhoro makiria araniria na Reverend Andrew Karanja kugerera 0723 153 352 kana Chairman Van David Murage kugerera 0705818951 kana uhure ofici thimu namba 0722423455. No aranirie nao kugerera 0723 153 kana Chairman Van David Murage kugerera 0705818951 kana uhure wa afici thimu namba niyo 0722423455. Na ucio niguo muthia wa imenyithia cia maundu matiganite na imenyithia cia aria marikitie kuhurukio ni Mwathani na kuma guku Inoro FM session hakuhi nawe tukauga ati Ngai aromahe kihuruko gitathiraga acio marikitie gututiga. Ngona mundu uretwo John Gari kuma Kahawa West arauga Ngai aromiriria aria othe matigitwo ni endwa ao na okage kumarora, amen. Ngona mundu ga family ya Kimani wa Bushe ni matigitwo ni umwe wao, Ngai amahe umiriru kwao ni Rwanyambo Kinangofu. Ni Solomon Kimani wa nyina wa Dishon. Mundu gwitwo Elijah Githua Munyugi kuma Pundamilia kuma kuyo nake koge mitambo-ini akendithiria riothe matigitwo ni endwa ao. Guku ni kwa Inoro FM session hakuhi nawe na cihandite wega thaa 2:53.